Ngeciria nginya kana no ngĩthiĩ nginya ũmaraya. Kinya handũ my friend ũngĩ wĩho akanjĩra arutaga wĩra wa ũmaraya. My friend ũcio akĩndwara. Andwara ti ndeto cia tene. Mũthenya ũrĩa andwarire rĩ, tũgĩkora thigari cigĩte ngari ya borithi ũndũ ĩcetetwo mĩrango ĩhingũrĩtwo. Na ciĩna mĩcinga cirũrũmĩtie atĩa tũgĩũka tũkĩrutwo ngari-inĩ prrr, tũkĩrutwo nĩ ndarĩ wa mbere kũrutwo. Ateithie ciana citũ itikanathiĩ kũndũ kũu. Twatwarwo njera rĩ, ũraikarwo na gĩkuo gĩtagwo kũngũrũ gĩtheri. Na rĩu gathurwa rĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ wĩtĩkĩrĩtio. Tũgĩkĩingĩrio kũrĩa. Tũtanaingĩrio harĩa mũrango-inĩ wa kũrĩa tũrĩthiaga gũkoma, tũrĩkomaga rĩ, madam ũmwe wa njera nĩ atwĩrire atĩrĩrĩ, na gũkũ mamenye nĩ kũhikanagio. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrũri TV na Kũrũria TV. Ngũnyite ũgeni mũthenya ũngĩ na ngũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtuĩka mũrũmĩrĩri ũmwe wa channel ici citũ. Ngwĩraga channel ici citũ ti citũ tũrĩ aiki niĩ na mũndũ ũgwĩtwo Jojo wa Kamau mwena wa Kũrũria TV. No channel ici nĩ citũ niĩ nawe mwĩroreri wakwa, nĩgetha rĩrĩa waigua wĩna kaũndũ kana kaũndũ ũngĩenda gũteithĩka, kaũndũ ũngĩenda kũũmanĩrĩria ngoro nako kana kaũndũ ũngĩenda kũhũthia ngoro yaku nako, ũgakorwo ũgĩtwarĩria. Ha marĩtwa makwa manyenda mũno manjĩtaga Jeffer C na magĩkĩrĩrĩria makanjĩta Mwangi wa Mũthoni. Rĩu ngũnyite ũgeni ngwĩre atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ rĩ, ndũgetĩkĩre gũ subscribe channel -inĩ ĩno o ĩrĩa ũrerorera. Na ĩkorwo ũrĩ mwena wa Mũrũri TV, ũmenye nĩ kũrĩ channel ĩtagwo Kũrũria TV, ũmĩcarie YouTube-inĩ yaku, ũtuĩke gũ subscribe na wĩrorere ng'ano ingĩ nyingĩ ũtakoretwo ũkĩona mwena wa Mũrũri. Na the same also angĩkorwo wĩ mwena wa Kũrũria TV, ũmenye nĩ kũrĩ channel ĩtagwo Mũrũri TV, nĩyo ngoragwo ngĩtereba. Ũmĩcarie mwena waku wa YouTube, ũthiĩ ũ subscribe na oho wĩrorere ng'ano ingĩ nyingĩ itakoretwo mwena wa Kũrũria TV. No ũhutie notification bell nĩgetha rĩrĩa rĩothe twekĩra rũgano ũgakoragwo ũrĩ wa mbere kwĩrorera. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ ta ũrĩa mũrakĩona ndĩna mũgeni haha, na mũgeni ũrĩa twĩnake haha rĩ, nĩ egũtwĩra kana nĩ mũirĩtu, kana nĩ mũtumia, kana nĩ cũcũ, kana nũ. No niĩ ngĩmũrora rĩ, nĩ ndĩrona nĩ mũndũ ũihũrĩtwo nĩ riri wa Ngai na nĩ mũndũ wĩna gathabarĩ na nĩkĩo akoretwo akĩnjaria. No mbere nene rĩ, reke twambe tũrĩhe mbirũ. Monarchs Shelters Company Limited nĩtũrakwenderia mburoti ciĩna ready title deeds na nĩ cia mũigana wa 50 by 100 iria ciĩ kũndũ kwega kwĩna ũthii wa na mbere, ũkui wa matatũ na neighbours nĩwe metereire. Mburoti cia Matuu ndagĩka ikũmi tu kuma Matuu town nĩ 150,000 Nakuo Mara KBC ndagĩka 45 kuma Nairobi na kilomita ithano kuma taũni ya Mara tũgakwenderia na 399,000. No ũrĩhe deposit, balance ũrĩhage oro kahora na nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria no waranĩrie na ithuĩ kũhetũkĩra 0701 501 578 kana ũtũcerere Ruiru Town, Sunfair Business Center, third floor, room 304 kũrigania na bengi ya KCB. Nĩtwacokereria no tũgĩcokereria rĩ Reke tũnyite mũgeni witũ nga, eh, tũnyite mũgeni witũ ũgeni gũkũ gwitũ atũgeithie na tũtuĩke a kũmũmenya makĩria. Yes, ũhoro waku? Ndĩ mwega biũ. Ĩĩ. We kuma rĩtwa maku nĩ wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Esther wa Karĩndĩ wa Mũteru. Esther? Wa Karĩndĩ Mũteru. Wa Karĩndĩ Mũteru. Yes. Esther, ũhoro waku? Ndĩna thayũ mũingĩ. Esther rĩ, mwĩroreri witũ reke tuĩke wa kũgeithia mwĩroreri witũ na nĩgetha tũtuĩke a gũkũmenya. Mwĩroreri nĩ ndakũgeithia mũno thĩinĩ wa Mwathani na nĩ njũĩ wĩ mwega na nĩ njũĩ wĩna thayũ wa Ngai. Haha rĩtwa njĩtagwo Esther Mũteru kuma Othaya. Yes. Othaya nĩ gũciarĩrwo kuo na gũkũrĩra kuo kana nĩ? Gwitũ nĩ Othaya, njiarĩirwo kũu na ngakũrĩra kũu. Na nokuo ũthomeire? Nokuo thomeire, yes. Esther mũgaciarwo mũrĩ aigana? Gwitũ twaciarĩtwo tũrĩ andũ atandatũ. First born wakwa etagwo Gad Mũtero no nĩ arĩkirie kũhurũka. Harĩ kangĩ kanjokete haha thutha wakwa, kau ndingĩkamenya wega, na rĩu ndĩna sisters angĩ atatũ. Ũngiuga ndũngĩkamenya wega nĩkĩ? Tondũ gagĩkuire karĩ kege kana kanini. Na ndakĩrĩ o mũnini onaniĩ. Yes. Ah, sawa sawa. Brother yaku uga nĩkĩ ekire? Brother yakwa nĩ kũragwo oragirwo 2004. Nĩkĩ? Brother yakwa akoragwo Mĩrũ na andĩkĩtwo nĩ andũ twĩtainwo nao. Na atanakua tondũ akuire mweri wa ikũmi na ũmwe mweri 28 rĩ, nĩ anjĩrĩte harĩ andũ mara, nĩ hena andũ maramũiguĩra ũiru, na nĩ aumĩtwo thutha maita merĩ na ngari tondũ acokaga na ngari ya mĩraa. Abuataga ngari ya mĩraa yoka Nairobi kũgĩra gũtwara mĩraa rĩ, akamĩkombora akamĩgũrĩra indo ĩkamũkuĩra. Athondekaga mathandũkũ na njiko na ngata ũguo. Ĩĩ. Rĩu oragĩirwo harĩa KU. Ĩĩ nĩ anjĩte nĩ orĩire hau KU maita merĩ. Maingatithĩtio makorĩra kũu. Hau noho oragĩirwo. O rithathi o ĩmwe tu no arathirwo guoko. Na arathwo na agĩkua hau? Ĩĩ na agĩkua. Hĩndĩ ĩyo arathwo aumĩte gũkua mĩrigo kana agĩũka? Arathwo aumĩte gũkua mĩrigo e ngari-inĩ ĩrĩa yarĩ ya mĩraa. Na acio angĩ nĩ megũkua kana nao? Nowe. Nĩ kwaririo ndeto nyingĩ, makiuga nginya andũ acio angĩ nĩ atemange, arĩa makinyagia riboti, no hatiarĩ ũndũ ta ũcio. My mother akĩgeria kũbuata maũndũ macio, abuata maũndũ macio tondũ baba nake arĩ mũndũ wa kũreba rĩ, oka aria maũndũ ma ũrĩa harĩa agĩkinyĩtie rĩ, baba agatwarĩra arĩa tũrahũrana nao ũhoro ũcio mami agĩtigana naguo akiuga tondũ mwana wakwa ndakũriũka rĩ, reke ndigane na ũhoro ũcio. Pole sana nĩ akĩhurũke ũhoro. Rĩu rĩ, Esther he rũgano rũrĩa rũtũmĩte tũkorwo tũgĩgũcaria kana ũgĩtũcaria na no twende kũigua rũgano rwaku rũhana atĩa, gũciarwo ũkũrĩte atĩa na ũreretwo atĩa nginya harĩa ũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Okay, ndaciarĩirwo kũu Othaya, Shinga location, itũra rĩtagwo rĩa Gĩcicĩ, na ngĩthomera Gĩcicĩ Primary School nginya 1992, 1993 ngĩthiĩ Kĩrĩa-inĩ Secondary, 1994 my mother akĩnjarĩria, akĩnjĩra ndige gũthoma my brother nĩgetha thiĩ na mbere na gĩthomo, njethe kothi ĩrĩa ngũtwarwo. Baba nĩwe wangĩrire cukuru thĩinĩ wa Kĩrĩa-inĩ Girls, nĩgetha ndwarwo kothi. Rĩrĩa ndatwarirwo kothi ndatwarirwo kothi ya tailoring, ndathiĩ cukuru ngĩ choose ngĩthomera mechanic. Ndatwarirwo Timau njĩra ya Isiolo, cukuru yetagwo Ethi, na ngĩthoma na ngĩrĩkia. Ndarĩkia ndoka mũciĩ rĩ, nĩ ndathiaga attachment ta Gakĩndũ, ngathiĩ attachment Othaya, na sorry to say, reke ngũcokie thutha hanini, my mother na mami na baba nĩ matiganĩte 1994, macokire gũcokana 2000. Hĩndĩ ĩyo rĩu nĩwona rĩu nĩ ndĩ mũciĩ tondũ my brother e Meru. Nginya nĩ ndathũkũmaga nĩ ndendagia nginya gathoko hwainĩ. Akorwo mũthenya ũcio ndatua macani, ndĩna gathoko hwainĩ. Jeff ona mbeca itirĩ hakire ko ndirĩ ndacinyita wega nginya ũmũthĩ. Nĩ ndathũkũmaga na gathoko. O gacagaca-inĩ ĩyo rĩu nĩ kwarĩ 1996, gwitũ itũra rĩ, neighbour yakwa rĩ, ta rĩu we nĩ njũĩ ona kwanyu nĩ kũrĩ kũndũ mwendete mũrĩ anini. Nake mũciari wa mũtumia wa mũciĩ ũcio akuĩte 1998. Ndarĩ ndũgũ mũno na kairĩtu ka kũndũ kũu getagwo Mũthoni no nĩ karĩkirie kũ pass arĩ mũtumia rĩu. So mwanake wao warĩ mũkũrũ kumbe rĩngĩ nĩ anyendaga no niĩ ndio no niĩ ndioĩ. Rĩu mũthenya ũmwe baba nĩ okire 1996 kwarĩ kĩndũ mweri wa gatatũ. Baba agĩũka o ũrĩa amenyete gũtũingataga. Ũguo niĩ ndathire gũkoma kũ? Kũrĩa kwa Mũthoni. Ndathiĩ gũkoma kũrĩa kwa Mũthoni rĩ, niĩ mũndũ ũrĩa ndakorire arĩ on nĩ brother yake. Na rĩu nĩwe ithe wa ciana ciakwa. Ũguo niĩ ndathire gũkoma o kũrĩa arĩ. No na mbere ĩyo nĩ twakomaga nginya nake ũrĩrĩ ũmwe no niĩ ndangĩahutirie. No mũthenya ũcio Jeff nĩ akĩhutirie na gũgĩthiĩ ũrĩa gwathire na ngĩgĩa nda ya kana gakwa ka mbere. Na hĩndĩ ĩyo hĩndĩ ĩyo wĩna mĩaka igana? Ndarĩ na mĩaka 20. Okay, ndũrĩ mwana. Ndarĩ na mĩaka 20. Okay, ndemenya ndĩna nda rĩ, ngĩaria na sister yake ngĩmwĩra, akĩnjĩra nĩ ekũnjĩra kũrĩa ngũkora mũrũ wa nyina. Tondũ ndarĩ na mbeca ciakwa rĩ, so anjĩrire harĩa ngũmũkora na ngĩũka ngĩetha mũndũ ũcio ngĩmũkora Nyamakĩma, na tũgĩthiĩ na mbere gũikara nake, no twaikaraga nake atĩrĩrĩ, nĩ ekũndehe kwa mũndũ, ndirikana twakomaga ũrĩrĩ ũmwe tũrĩ andũ ana, akandehe akandiga na agathiĩ na ndarĩ na ũhoro. Mũico mũico ndacokire kũinũka ndĩna nda ya kĩndũ mĩeri mũgwanja, ndatigirwo na ciringi ithatũ moko, ndaciheire kana ka brother yake. Mami ndamenire. Amba ũtige, before ũkinyĩte kwĩ mamu wanyu reke mamu wanyu ambe atige gũkũmena, twambe tũmenye atĩrĩrĩ, gwĩ tũrũgano twega na twĩ cama twa wendo mũnini na twa hĩndĩ ĩyo ya thĩna. Na nĩ njũĩ mwĩroreri haha arakorwo arenda kũigua ũrĩa gwathire baadaye rĩ, twambe tũmenye atĩrĩrĩ, koguo rĩu haha we harĩa rĩrĩa kwanyu kũrũrire rĩ, nĩguo ũrire kwanyu wathiĩ Ĩ, rĩrĩa kwa ndemenya Mũthoni. Ĩ. Kwa Mũthoni wathiĩ wakora kĩbrother kĩa Mũthoni. We na nĩgetha mũtuĩke nĩ mũkũmana na kĩbrother kĩa Mũthoni rĩ, kĩbrother kĩa Mũthoni we nĩwamenya tũgĩkũra ũyuthi-inĩ rĩ, harĩ ũndũ ũkiugaga karĩa nĩ ka boyfriend gakwa kana kairĩtu karĩa nĩ ndĩkendete kana mwanake ũrĩa ndĩmwendete. We thĩinĩ waku nĩ kwarĩ na kĩũndũ ta kĩu? Okay, harĩ hĩndĩ sister yake anjĩraga atĩrĩrĩ, nwende hikio nĩ nĩ brother yake. Ngamwĩra we no wende, ngĩmuona no nyende. Niĩ upande wangu nginya ũrĩa andũ maugaga atĩ no nyende kũhikio nĩ ng'ania kana no nyende ũhiki wakwa ũhane ũna, niĩ ndiarĩ na maũndũ ta macio ona ndioĩ. Nĩ wanyita? Ũguo mũndũ ũcio ngwĩciria mũtũrĩre-inĩ wake kana meciria-inĩ make nĩwe warĩ na ũndũ ũcio no niĩ ndiarĩ naguo. Na mwarĩ arĩ Tũtiarĩ kana ndũgũ arĩ mũkũrũ gũkĩra? Arĩ mũkũrũ kũngĩra na tũtiarĩ nginya ndũgũ nake. Mũthoni nĩ agĩkwĩrĩra harĩa ũgũkora brother yake Nyamakĩma? Nderirwo nĩ sister yake ũngĩ mũkũrũ tiga O sister ũcio. ũngĩ mũkũrũ. Ĩĩ. Na wathiĩ wakora Nyamakĩma nĩ kũruta nĩ nduka arĩ nayo kana nĩ kwandĩkwo Harĩ handũ arĩ handũ nduka-inĩ andĩkĩtwo. Ĩĩ no nĩ mũndũ wakĩonaga mbeca. No nĩ mũndũ mũnanu. Rĩu nĩ wathiĩ mwanjia gũikarania nake ĩ? Ĩĩ. Na agĩtuĩka mũikarania ta husband and wife. Tũtiarĩ nyũmba itũ ithuiki. Gũkũ mwathiĩ rĩ, agũtwara mwakomaga mũrĩ ana rĩ, Ĩĩ. ti gwake? Aca. Nĩ kwaũ? Twaikaraga na kanda ĩngĩ na mũhiki wayo naniĩ ũguo. Koguo rĩu gaka nĩ ta karĩ kanyũmba ka wanaume erĩ o mũndũ akarehe mũhiki wake. Hĩ, ona ndona nyũmba ĩyo ta yarĩ ya mũhiki ũcio. Na waikara kuo mĩeri igana? Twaikarire kĩndũ mĩeri ta ĩna. Ainũkaga o kuo? Ĩ agoka na rĩngĩ agathiĩ agathiĩ nginya wiki na kĩndũ akandiga kũu. Kana ona wiki igĩrĩ. Rĩu ngatuĩka gakombo ga kũgacũraga kũndũ kũrĩa. Nĩ ndĩrahũrĩra kana ka mũhiki ũcio nguo, nĩ ndĩratheria nyũmba na itabidi maana sina otherwise. Tondũ o nĩ mathiaga wĩra? Nĩ mathiaga no ti mũndũ ndiamwereaga ndiarĩ mũgĩ tondũ tokorwo nĩ ta ũmũthĩ no menye rĩngĩ akĩrĩ na mũhiki ũngĩ kana kũndũ kũngĩ athiaga kwĩna mũhiki no ndiaerewaga kũrĩa athiaga niĩ. Nĩ wakinya handũ nĩgetha ũtuĩke nĩ ũkuoya ikinya rĩa gũcoka gĩcagi rĩ, nĩ wĩra wathira ĩ kana gwathiĩ atĩa, kana nĩ kũnogania mwanogania nĩgetha wakĩinũka na Niĩ anjĩrire Esther nĩwe ngahikia no ũkwamba gũcoka o kwanyu. Ona nĩ ndatuĩte itua rĩa gũcoka gwitũ no in the process nĩ ndagũrĩte kaburana kamwe ka mũtumba na gathuti kamwe na ngatuma kaburana kamwe. Tũgĩinũka rĩ, ona ndendaga tũtwarane nĩ mũndũ ũragũtigania nginya thutha ona ndĩ ngari-inĩ ngĩtahĩka ndarĩ na wĩra wakwa nĩwona twakinya kwao rĩ tondũ gwitũ no hau neighbor nĩ neighbors rĩ baba witũ nake arĩ karewa mũno ngĩigua akĩrumana nĩ amenyire ndĩkuo akiuga ndikamũciare ngaciara igogo rĩũmbũke baba ĩ ngamũcũrĩria nginya akĩnegena arĩ nja ũtukũ niĩ ngiuga atĩrĩ kũrĩa nĩkuo ndaumire na nĩkuo ngũcoka Hĩndĩ ĩyo ndekorire ndĩna ciringi ithatũ ngĩcihe kana ka brother yake na ngĩthiĩ mũciĩ. Ndathiĩ mũciĩ baba akanjũria, are you pregnant? Ngamũria unaniuliza kitu unaona, ũranjũria kĩndũ ũrona? Agĩkĩnjũria mwene ũhoro ũcio nũ ngĩmwĩra, akiuga agũka Nairobi arathe mũndũ ũcio na acoke eyũrage, nĩguo baba augaga. Mwisho mwisho mami nĩ acokire akĩngĩra. Mami anjĩra tũgĩthiĩ kwao, tũgaikara ũguo ngacokaga kwĩ baba ũguo, ona thibitarĩ mami nĩ wanicugurikĩire, nguo cia mwana mami nĩ wanicugurikĩire, maũndũ mothe. Tondũ kwa mamu wanyu gũtiarĩ kũraihu? Kwa mami witũ gwĩtagwo Gakĩndũ Mũkũrwe-inĩ, nakuo gwitũ rĩu kwarĩ Othaya. Tũikarĩte rĩ, rĩu niĩ ndĩgĩcoka na gwitũ gĩcagi rĩu kũrĩmia rĩu, rĩu nĩ kũrĩmia macani, nduĩte macani mũno Jeff. Itũra gũtirĩ mũndũ wakomaga atoĩ ngaroka kũ, nĩ ũrĩa ndamaburaga. In the process I was so ndiarĩ mũgĩ na nĩ njokagĩria Ngai ngatho tondũ kwaria ma nokorwo Jeff ndingĩkĩrĩ ciana ngĩgĩa ka ndenge Yao ningĩ? Ya kamwana gakwa rĩu ka second born. Oh, I'm sorry, I'm First born sorry. mũirĩtu? I'm sorry. Ndĩ o gwitũ mũciĩ ngĩrĩmia rĩ, mwana ena mĩaka mũgwa, mĩeri mũgwanja rĩ, mũndũrũme ũyũ ũcio ambĩrĩria gũka rĩngĩ. Oka rĩ, tũgĩcokanwo na ngĩona kaba kũrĩ we tondũ ndĩna thayũ. Ndĩ ndũkĩ ũhoro wa mũirĩtu aciarĩra kwao ũrĩa ndakoragwo na thayũ maita maingĩ tondũ rĩu nĩ first born mwena wa airĩtu. Ndathiĩ rĩu ngĩbocwo gũthiĩ kwao. Ndathiĩ kwao rĩ, nĩ ndagĩire nda ya kamwana within mĩaka, tondũ kana gakwa ka mbere karĩ na mĩaka ĩrĩ na mweri kamwana gakiuma nda. Ngĩgĩa nda ya kamwana kau nako nĩ ndokire kũmwetha Nairobi. Tondũ nĩ arũme arĩa mainũkaga thutha wa mĩeri ĩtatũ, thutha wa mĩeri ĩna, we ndarĩ na cuguri. Ngĩwamwetha na ngĩcoka ngĩinũka, no ithe rĩ, nĩ anicugurikĩire ndagĩa kana kau. Ithe na mũtumia ũrĩa acokire rĩu gũkĩhikia, no ndĩmwĩte mom in law, na nĩ mwega nĩ mandorire wega for about 2 weeks. Ngĩcoka ngĩcoka o kwao. Harĩ kaploti-inĩ kau ka hau haitũ rĩ, nĩho ndaikaraga ndauma thibitarĩ. Ngĩcoka rĩu ngĩcoka o kwao ngĩthiĩ na mbere na kũrĩmia gwakwa. Mũndũ ũyũ wakwa ndarĩ hĩndĩ agacenjia. Niĩ nĩ niĩ maũndũ mothe, nĩ niĩ maũndũ mothe. Gũgĩkinya nginya mwana nĩ egũthiĩ natharĩ, gaka first born. Mwana ũcio ona athiĩ thukuru ndagacugurika, ndarĩ ũndũ ageciria. Ngĩkinya handũ ngĩona ta ngwehera kũndũ kũrĩkũ? Kũndũ kũrĩa. Kũndũ kũrĩa kwao nĩndagũraga, nĩndaririkana ndarĩ na tũbũkũ, nĩndarĩ na ngũkũ, na nĩndarĩ na mbũri. Harĩ mũtumia ndatuagĩra macani, akĩnjenderia gacaũ ciringi 3000. Anyenderia 3000, nĩ kamenyekaga kaumĩte kwa fulani. Ithe wa mũthu, wa ithe wa ciana ciakwa athire kwa mũtumia ũcio, akĩmwĩra akorwo ng'ombe ĩyo ndũrĩhĩtwo rĩ, gwakwa ndĩgũikara ũgĩre ng'ombe yaku. Ũguo nĩ ndoraga maũndũ mangĩ Jeff ngarora ũrĩa ndambĩrĩirie kunwo moko, tondũ nginya rĩngĩ ta ngũkũ yakwa ĩngĩaumire, nĩ yaunagwo nginya magũrũ kana kũhũrwo, no hatiakĩrĩ na thĩna. Mũico mũico ngĩtua itua rĩa kuma gĩcagi, mami akĩnjĩra atĩrĩrĩ, amba weterere wone kana mũndũ nĩ agũthomithia mwana. Ngĩra mami ũyũ ndagathomithia. Tũkĩrĩkanĩra na mami ndĩmũtigĩre ciana njũke Nairobi rĩu gwetha. Ndokaga kwandĩkwo Emakra Hotel gũka kũria wĩra kuo. Ndĩ hau ngĩkora my cousin ũngĩ ho, twĩna my cousin ithe wa ciana ciakwa akĩnyona. Akĩhenereria o kawaida ya mũndũ na mũndũ mendanĩte, na tũkĩoyana nake rĩngĩ. Au, ũyũ wendo, ehe. Tuoyana nake rĩngĩ, nĩ twathire akĩngomborera kanyũmba karĩhagio 1500 na kĩndũ kĩrĩa agũrire thĩinĩ wa nyũmba ĩyo no kamũkondoro peke yake. Nyũmba ĩyo na agĩcoka akĩgũra kabathia. Ndagũrire kĩndũ kĩngĩ. Niĩ ngiuma na gĩcagi rĩu ithe ndikiumire na gĩcagi ngĩgĩra ciana ciakwa. Nĩ imagine mũndũ wa kuma na gĩcagi kũria agoka akaingĩrĩra wĩra wa kwendia thoko na ngĩthondeka kĩama kĩa o mũthenya kĩbaũ. Niĩ maita maingĩ ndiarĩaga ranji. Ciana ciakwa ndacigũragĩra cibu cia kũmbũrĩ kũmbũrĩ nĩgetha hote kũruta kĩama kĩrĩa gĩa kĩbaũ na hote gũ save. Ngĩhũragĩra andũ angĩ nginya makoragwo na ithe wa ciana ciakwa agokaga kũhũra nĩ ndĩmahũrĩire nguo na ndahũra nguo nĩgetha njege njethe. Ngĩhota kũgũra ũrĩrĩ ũrĩa twakomagĩra, ngĩgũra tũtĩ twarĩ twĩ tũ two seater twa mbaũ nĩ watuona tũrĩa twarĩ tũ skeleton. Ngĩgũra indo cia kũrugĩra biũ rĩu ta mũtumia. Ona stove mbere biũ nĩ kũhoya ndahoyaga. Nĩ ndirikanaga nĩ ndutĩtwo, nĩ njĩtĩtio stove irio ciĩ riko. No gũtikĩrĩ na thĩna, nĩguo wega nĩgetha mũndũ akohĩga. Mwisho mwisho 2003 mũndũ ũcio ni upande wangu nĩo twatiganire kĩa biũ. Tondũ nĩ mũndũ agoka akona kĩndũ kĩrĩa we acokanĩrĩirie agoka agakũhurunja. Kanyũmba gaka ũkomboreire rĩ, Ĩ. mũtigũikarania nake? Nĩ tũgũikarania na nĩ arĩthiaga o ũguo athiaga. Nginya wiki. Nĩ athiaga wiki na ndacoke? Nginya wiki igĩrĩ ĩĩ. Athiĩ rĩ, agĩũka agacoka ona nguo iria athiĩte nacio? Nĩ agũcoka nacio kana age gũcoka nacio kana acoke ena gĩko. Nĩ anyuaga? Mũno. Na nĩwe wagũranagĩra njohi mũno. Tũgĩthiĩ na mbere. Rĩu rĩ, indo ciakwa akĩnjũragĩra. Nĩ ũrona mũtumia aumĩte na gĩcagi agoka agacokania tũkombe twa kaurũ, tũthani, thaburia ciakwa agĩkinyanga. Yatigarire o ĩmwe yarĩ nyũmũ na ndĩnayo nginya ũmũthĩ. O ĩmwe tu, ciothe agĩthũkangĩria. Na ngĩamua gũtigana nake biũ. Mũhiki ũngĩ warĩ cousin ya mami rĩ, akĩnjĩra onakorwo wĩ mũhonoku rĩ, ko ũtangĩtĩkĩra kũruta wĩra wa kĩrabu. Ngĩmwĩra niĩ ndingĩhota. No nĩ ndacokire ngĩtĩkĩra na ngĩthiĩ kũruta wĩra wa kĩrabu, kĩrabu gĩetagwo Webs. Ndathiĩ niĩ ndiũĩ kĩndũ ndaumire nakĩo kũu, ndiahotaga gũthũkũma ndioĩ, nginya kũhingũra nginya njohi ndioĩ. Nĩ ndonirio nĩ mũndũ ũngĩ, wĩho mũndũ ũĩkaine mũno kũhingũra njohi. Niĩ wĩra wa njohi niĩ ndingĩahotire ũkĩnema, ngĩcoka ũmakanika-inĩ wakwa. Ndacoka ũmakanika-inĩ wakwa rĩ, harĩa kĩrabu harĩ mũndũ wanjogothaga wetagwo, eĩtaga Wawerũ no etagwo Kawerũ. Mũndũ ũcio nĩ twakĩoyanire nake rĩu. Na kwaria ma nĩ mwega tondũ nĩ anyonirie nginya wendo nĩ mwega. Ndiũĩ, maũndũ marĩa anyonirie ndioĩ mbere ĩyo. Twaikara nake, twaikara nake. Yani nĩ akuonirie wendo ũtarĩ wonio mbere ĩyo. Ndioĩ. Tondũ ona korwo nĩ njũĩ, korwo nĩ njũĩ ũrĩa njũĩ ũmũthĩ, korwo ndoĩ ũrĩa njũĩ ũmũthĩ rĩ, na korwo ithe wa ciana ciakwa harĩ mũndũ wamũnyitire akĩmwarĩria na injarĩrio rĩ, tũtingĩatiganire. Andũ nĩũĩ nĩ mabataraga kwarĩrio, no hatiarĩ mũndũ watwaragĩria. Arabu nginya ona ũthoni ũcio ndionire ta harĩ mũndũ waũiyũkirie. Ona gũtuĩka my mum nĩ aũiyũkĩtie, tondũ ndĩ nda ya kahĩĩ kau gakwa, mami nĩ amwĩtire akĩmũria wĩra ũrĩa angĩenda kũruta, akiuga no ende kũiga iratũ. Mami ndirikanaga kana amũheire 7000 kana nĩ 3000 agĩre iratũ Gĩkomba, no ciothe acinyuire gĩcagi mena cousin ciakwa. Mũndũ ũyũ wĩtagwo Kawerũ rĩ, no ndĩrathiĩ harĩa Caltex mechanic, nĩ ndathũkũmaga hau mechanic, haha Caltex ĩno ya Umoja. Kawerũ tuona ũguo nake akĩnjĩra mũtumia wake nĩ akuire na bomb blast. Wanyita? Na Kawerũ akĩndehera nginya kana gake ga kahĩĩ karĩ ka 1998 njikarage nako na ciana ciakwa rĩu igĩrĩ. Ũguo ndaikara na ciana cigana? Ithatũ. Na kawerũ tũgĩkombora rĩu kanyũmba wegega na tũkĩgũra kabati iria ciarĩ cia thĩ na igũrũ nĩwaciona. Ona ĩmwe ya na igũrũ nĩyathire na bundi tondũ tũtiarĩkĩtie kũrĩha. Akĩũra nayo ĩ bundi ũcio. Kawerũ tũtaikarĩte mũno rĩ, ngĩgĩa nda ya kairĩtu gakwa karĩa kanini. Kawerũ orire mwana ndĩna nda ya mĩeri ĩrĩ. Akĩũra. No before orĩte rĩ, nĩ anjĩrĩte nĩ ararakara nĩ nyina gũcokia nyina wa werũ mũciĩ. Ngĩmũria nyina wa werũ ũrĩkũ? Akĩnjĩra nyina kahĩĩ kau. Ngĩmũria githĩ ndwanjĩrire nĩ akuire? Aca ndakwĩrĩte cũcũ. Nĩ wanyita? Kwanyitana hanini no tũthiĩ na mbere. Ehe. Rĩu nĩ nĩ atuĩka cũcũ ũrĩa wakuire. Ĩ hatirĩ na thĩna. Twambe tũtheke tondũ rĩu rĩrĩ tũtirĩ gĩkira nacio nĩ igĩũkire. Okay, akĩnjĩra ndakwĩrĩte cũcũ. Noguo Kawerũ nĩ athiĩ ndĩna nda ya mĩaka mĩeri ĩigana? Mĩeri ĩrĩ. Hĩndĩ ĩyo ndaikaraga handũ hetagwo Kona Mbaya Kayole. Ndarera nda yakwa ndamĩrera ndamĩrera nginya ona my friends makanjĩraga ndute ngĩmera ndikũruta. Ndamĩrera. In the process ya ngĩrera ithe wa ciana ciakwa akĩambĩrĩria kũnjetha. Ũrĩa wa mbere. Ambia kũnjetha agoka akandora ũguo agacoka agathiĩ ũhoro ũgĩthira. Mwico mwico mũndũ ũyũ mwene nda ĩno rĩ, nĩokire ndigĩtie wiki ĩmwe. Ndigĩtie wiki nĩ amenyaga maũndũ mothe ndigĩtie wiki akĩambia kũbuata kĩ ngĩmwĩra rĩu na ndĩna mori tondũ nĩo my brother akoretwo akua 2004 agĩũka rĩu okire 2005 ndigĩtie wiki ĩmwe tondũ my last born wa 2005 March 3 March 3 agĩũka nĩekire wega nĩarũgamĩrĩire thibitarĩ na akĩgũra nguo cia mwana. Ona ndiarĩ kĩndũ, ona ndoragia kaba ingĩkua, ngauga nginya rĩmwe no ndĩmĩrute mami akanjĩra ndikaragie mĩario ta ĩyo. Rĩu haha Kawerũ nĩ athire nĩ orire? Nĩ orire, no nĩ acoka andigĩtie wiki ngĩe mwana, na nĩ arũgamĩrĩire maũndũ mothe. Na tũgĩthiĩ tũgĩthiĩ ngĩthiĩ mũciĩ niĩ akĩbuata mena my friend magĩũka mũciĩ, na akĩrũgamĩrĩra maũndũ mothe. After kĩndũ 2 months na kĩndũ rĩ, gũgĩtuĩka nĩ ngũcoka Nairobi na ciana ciakwa. Hĩndĩ ĩyo ciana ciaku rĩ, wĩna son nginya ya mũtumia ũrĩa ũngĩ kana son yake nĩ watiganire nake waigua mũtumia nĩ aracoka? Ciana ciana nĩ yoirwo tene na nyina akĩnjĩra nĩ wega mũno. Nyina wa werũ nyina kawerũ akĩnjĩra nĩ wega. O nyina nĩ okire na mũkĩonana? Nyina mũthuri ũcio rĩ, akĩnjĩra nĩ thengiũ nĩ kũrera kana kau. Na Ngai andathime. No kũu gwake oĩ mũtumia ũcio wa mbere na ũhoro ũgĩgĩthira. Nĩrĩo ndathire, rĩu ithuĩ ndikĩrĩ gĩcagi, ciana ciakwa nacio ciĩ gĩcagi. Process-inĩ ya my brother akua rĩ, ciana ciakwa nĩcioirwo nĩ mami, tondũ ndendagwo ngarũgamĩrĩre wĩra wa my brother Mĩrũ. No tũgĩtigana na ũhoro ũcio tondũ nginya baba ndakenagio nĩ ũhoro ũcio, ngĩrĩkania na ũhoro ũcio. Ũhoro-inĩ wa kũgĩa mwana rĩ, ithe Kawerũ nĩarũgamĩrĩire thibitarĩ na akĩrehe nguo. After 2 months na kĩndũ rĩ, gũgĩtuĩka nĩngũcoka Nairobi niĩ na ciana ciakwa. Gũcoka Nairobi atũtwarire Dandora kwao nyũmba maikaraga mburoti yao, na akĩgĩra ciana cia mũtumia ũrĩa ihana ciĩna nda na ndutu. Ũrona ciana ciĩna nda na ndutu Kairarĩ gĩcagi. cia mũtumia nake athiĩte agacite ndagũcite acitete gĩcagi kwao ciĩna nda na ndutu. Ũndũ ndamatwaraga thibitarĩ ndagĩtarĩ manumage ngamera nĩ cia sister ya mũthuri wakwa wateire tũrathiĩ tũracigĩra. Ciana icio ndaciheaga irio tondũ tũta no tũnini na no cirenda kũrĩa igatahĩka ikĩmĩagĩra kũu. No nĩndakĩrutire mawĩra macio mothe. Itaikarĩte mũno rĩ, sister ya mũ nĩ twandĩkire mũirĩtu wa wĩra. Sister ya Kawerũ rĩ, nĩ anjĩrĩte menyerere mũndũ ũcio. Ti mũndũ ũmwe. Wĩjichunge. Ndĩcichunge na airĩtu a wĩra. Mũirĩtu ũrĩa ndandĩkire wa mbere rĩ, etagwo Betty. Betty ndaikarire na she was very good. Ndaikarire akĩndehera mũirĩtu ũngĩ. Andehera mũirĩtu ũngĩ rĩ, mũthenya ũmwe ũtukũ mũthuri ũcio agĩũkĩra kĩndũ thaa kenda-inĩ, okĩra rĩ, agĩthiĩ na kũu metha-inĩ rĩu nĩ gũgĩũkĩria ciana ũrĩa andũ mokĩragia ciana rĩngĩ mwana ndagethugumĩre ciana ithugume. Ciakomaga ũrĩrĩ ũmwe yarĩ ndeka na mũirĩtu wa wĩra. Ngĩigua ndathitũka o rĩmwe na ngĩigua ngĩinaina mũno. Acoka rĩ, nĩ aikarire. Nĩwona arĩa athuri mahutagia mũndũ rĩu, oka rĩu akĩhana ũguo, ngĩmũikania ndanjarĩirie na nĩguo arĩ mũrue, ngĩmenya mũthenya ũyũ ũngĩ nĩ ngũtaima. Ndataima, ndamũkorire agĩthumbũra mũirĩtu wa wĩra. Ndamũkorerera, mũndũrũme ũcio nĩ ahũrire Ona kĩrema kĩ haha nĩwe wanjĩkĩrire. Angũthire na mũiko. Hau nĩho ndarĩ na wendo na nginya na wendo wa mũndũrũme, ngĩigua nĩ ndarĩkia na nĩ wathira, na ũhoro ũgĩthira na ũgĩthira na ũgĩthira na tũgĩtigana nake ya kabisa. Koguo wathiĩ wamũkora agĩthĩnia mũirĩtu wa wĩra no matigũkomania? Matia, mũirĩtu ũcio ndetĩkĩrĩte. Koguo kũmaanisha na mũthenya ũyũ ũngĩ warĩ mbere rĩ, Noguo nĩgetha ekaga. ũkĩreke ũkore rĩ, na ũigue mũndũ ũcio thakame yake nĩ ndeng'eru rĩ, as in aumĩte kũgia mũirĩtu wa wĩra. Ĩĩ. No na mũtumia wake nĩtwacokire tũkĩmenyana na akanjĩra ona anakoma nginya na sister ciake. Sister cia mũtumia wake? Ĩĩ, ananjĩra akanjĩra ũguo. Kuma hau ngĩrĩkania na ũhoro ũcio, ngiuma kũu no korwo nĩ ndoĩ nĩkuo ona ingĩaregeire mburoti ĩyo handũ ha gũtũra ngomboraga Jeff, no no wega. Nĩyo ndacokire Kayole o kanyũmba karĩa andigĩte 2004 nĩyo ndacoka rĩu ndĩna ciana ithatũ. Andigĩte ndĩna nda, rĩu nĩho ndacoka ndĩna ciana ithatũ. Ndathiĩ na mbere na mũtũrĩre, ndambĩrĩirie kũ hawk, kwendagia thogithi, yaani ndũrĩte maica ma kũ hawk niĩ, tondũ ũhoro wa makanika nĩ ndatiganire naguo. Ndagĩa nda ya kairĩtu karĩa ndiendaga kũigua mũnungo wa ũiro, ũhoro wa makanika ngĩtigana naguo. Nda hawk nda hawk, ngĩthamĩra kũndũ gwĩtagwo Matopeni. Ndaikara kũu nda hawk, ndarĩo nĩ thĩna ngĩthiĩ gwetha wĩra wa kĩrabu. Nĩ mũndũ ũrĩa ũhoro wa single mother, ngĩthiĩ gwetha wĩra wa kĩrabu. Ngĩona kĩrabu 2009 eh, handũ ndandĩkĩtwo harĩa Umoja, hanini mũno duration ya kĩndũ mĩeri ĩtandatũ. Ngĩrĩ ngiuma ho, ngĩiga karabu gakwa kũndũ kũu gwĩtagwo Matopeni. Ndaiga karabu gakwa rĩ, nakuo wĩra harĩa ngĩtiga. Na ndatigire wĩra nĩ tondũ wa rĩrĩ, nĩ wona ma manager ũrĩa makoragwo mena na ithaa rĩaku, na we ndũrĩ na wĩra wamo, arabu aragwethera o tũmahĩtia. Even though ndingiuga atĩ harĩ mbeca ndonaga irĩ na kũrĩa irĩ ho, no hakĩrĩ hega nĩ ndenyitagĩrĩra, na nĩ ndahotaga kũhe ciana ciakwa irio na nĩ ciathiaga na mbere na gũthoma. Ngĩtiga wĩra ũcio kũu, ndaiga wakwa, wakwa ngĩona nĩ ũgũthira, ngĩandĩkana ngĩthiĩ ngĩetha wĩra handũ hangĩ wa kĩrabu, ndandĩkĩtwo na aca hetagwo Better Option. My friend ho wĩtagwo Eunice, na nĩ akuire, na ahurũke ũhoro, nĩwe wangorire hau. Akĩnjĩra Warũca, njĩtagwo Warũca, tiga kũruta wĩra ũyũ, ũka nguonie wĩra ũrĩa tũkũru, wĩra ũrĩa tũkũruta. Nĩwona rĩu harĩa karabu-inĩ gakwa nĩ nyandĩkanĩte, haha ndĩrandĩkĩtwo na niĩ ninĩte wiki. Akĩnjĩra nyonie wĩra ũrĩa tũkũruta. Nĩguo twambirie gũthiaga nake. Twakomboraga ngari o mũthenya, car hire. Nĩwona kandi cia thimũ ũrĩa ciakoragwo tene, rĩu nĩwona kandi ciakoragwo cirĩ njariĩ kaũndũ, kwarĩ na kandi ya fifty, ya igana, ya two fifty, nĩwamĩona ũguo? Cia credit. Yes, cia thimũ rĩu. Agathiĩ akagũra kandi njerũ, agũra kandi njerũ rĩ, harĩ na cousin yake bado nake nĩ akuire oragĩirwo Gĩthũrai. Wathiaga wabici-inĩ akarogota dustbin-inĩ depending na ũrĩa we akĩnjĩraga. Tũgoka tũgacokanĩrĩria akorwo nĩ kandi cia kĩbaũ, tũgacinyitithania na sellotape. Cigakorwo ciĩ kanyamũ kamwe ka plate kamwe nĩ ũraciona ũguo. Tũgacoka tũgekĩra njerũ igũrũ na tũga seal, tũgatuma, twatumaga na kando. Tũgathiĩ nduka-inĩ ya Mpesa. No nĩwe wathiaga akaingĩra, niĩ ndakoragwo ndĩ gĩthugu. Na twĩna ndereba witũ. Na harĩ hĩndĩ tũngĩakomborire ngari, twethe ndereba, ũguo nĩ twethaga nginya mũndũ tũĩ. Na ndereba ũrĩa twetha rĩ, nĩ twamwĩraga harĩ ciũria angĩũria acokie, nĩ ngũkinya hau ha ciũria icio. Niĩ ndĩ gĩthugu. Athiĩ nduka-inĩ ĩrĩa ya Mpesa rĩ, agũra kandi rĩ, akenderia akorwo nĩ kandi cia igana. Hĩndĩ ĩyo ciaumaga kĩndũ, ciaumaga kĩndũ 8300 kana ciaumaga atĩa, kandi icio cirĩ ciothe. Ndingĩmenya. Arĩa marendia credit no mangĩmenya Ĩĩ. tondũ ũkĩgũra kamwe Ĩĩ, kamwe. kandi cia wholesale, ndathiaga kwa nduka ya wholesale. Agũra kandi icio rĩ, atanauma hau rĩ, akahũra thimũ. Mũndũ ũrĩa wĩ ngari-inĩ rĩ, nĩwe ũkũhũrĩrwo thimũ etwo baba. Akamwĩra baba, nĩ ndagũra cia igana ĩ, na nĩ ndagũra cia fifty ĩ, ona cia twenty nĩ ndagũra. Baba nake ũrĩa wĩ ngari-inĩ agacokia akauga atĩrĩrĩ, ndũkagũre nĩ ndareherwo. Nĩwanyita? Agacenjania kandi iria ciuma njũru na iria njega na mbeca ciake agacokerio. Ũguo mũndũ wa nduka akũneo iria njũru, akoya ici njega. Nĩwanyita Jeff? Oh, tondũ akũgũraga kwa wholesale koguo anengerwo ciĩ packed o ta ũrĩa cianyu Yes, ipakĩtwo. yes. Sawa sawa. No citũ wĩ keen nĩ ũngĩamenyire wĩ keen eh? No namenya andũ rĩngĩ matiakoragwo mahĩgĩte mũno. Rĩu niĩ nani ndakĩrora kana hakĩrĩ mũndũ wa muma thutha, tũgakĩingĩra ngari tũgĩthiĩte. Twarutaga wĩra ũcio ũguo ũguo ũguo, tũkonaga rĩngĩ 3000, 2000, ngiri ũguo. Na kandi icio twacoka gũka nacio rĩ, harĩ handũ athiaga kwendia nduka-inĩ ya mũmathai. No rĩngĩ nĩ ciakoragwo rĩngĩ andũ arĩa makoragwo mamenyete rĩ, igakorwo nĩ ihingirwo, rĩngĩ igatuĩka cia kũrĩra. Wanyita? Kana tũgaciĩkĩra thimũ-inĩ, maita maingĩ nĩwe wĩkĩraga thimũ-inĩ, agatũmĩra mũndũ ũrĩa wa kwenderia andũ a Safaricom eh, akwenderia andũ kandi. Ũguo mũndũ oka kũgũra kandi rĩ, akamwenderia kũruta thimũ-inĩ. Umenielewa? Rĩu rĩ, Akwenderia rĩu ĩrĩa ya sambaza. yes. Na nĩtwathiangire oro ũguo, mũthenya ũmwe nĩtwathire Tara. Na harĩ hĩndĩ anjĩrĩte atĩrĩrĩ, kairĩtu kangĩ ga gwitũ kendagia kandi cia wholesale rĩ, akanjĩra ndĩmũnyitithanie nako tũgatunye, ngĩmwĩra aca, na akanumaga mũno akĩnjĩraga nĩkĩo ngũtũra na thĩna. Nĩ twagĩthire Tala, twathiĩ Tala rĩ, nĩ arĩ kĩũndũ akoragwo nakĩo kĩ smart kĩ smart kĩngĩ itamenyaga nĩ kĩa mũthemba ũrĩkũ. Athire Tala na akĩmenyana na kairĩtu karendia kandi na wholesale na agĩkarĩria na agĩkaingĩria ngari. Akaingĩria ngari rĩ, twanyitire njĩra ya gũthiĩ na Oldonyo Sabuk, njĩra ĩrĩa yumĩte Tara ũkaumĩra Thĩka, tũkĩingĩra na njĩra ĩyo. Na rĩu hĩndĩ ĩyo arakera ũguo, arakera twathiĩ nduka-inĩ yake nĩgetha eke atĩa? Wanyita? Tũthiĩ na kairĩtu gaka nĩgetha twenderie kandi nduka-inĩ yake. Twathiĩ tũthiĩte rĩ, the guy was so harsh eh? Mũtumia ũcio arĩ mwega, na nĩndĩmũmicaga. Akĩmwĩra arehe kandi icio. Akĩnjĩra Warusa ta mumie na kũu nja. Otherwise niĩ nĩ niĩ ndarĩ rĩu kwanza nĩ ndahũthagĩrwo tondũ ndĩkĩrĩ ũrũme, nĩ ndahũthagĩra ũrũme ũrĩa mũingĩ. Twathiĩ twamatunya tondũ ona harĩ kangĩ bado twatunyĩte na ngakera ũthiĩ biũ. Ũguo nĩ niĩ ndarĩ wa kũmaingatithia. Tũgĩkaumithia ngari tũgĩkera gathiĩ. Nĩ twagatunya kĩ? Kandi. Ona ciarĩ cia mbeca nyingĩ ta maka Jeff, tũngĩakuire kĩndũ hatarĩ. Kumbe harĩa twaigire kairĩtu nĩ hakuhĩ na chief's camp kana ĩno ya kĩ ya DC, obici cia DC. Post icio cia borithi. Yes. Wa mũirĩtu athiĩ kuga rĩ, ithuĩ acio tumĩtwo nĩ AP thutha. Tũthiĩ athiĩte rĩ, ngari ĩkĩtũhĩtũka yarĩ personal, yarĩ na thigari. Ngĩra Eunice etagwo Njeri kana nyina wa irimũ, ngĩma nĩ tũte kandi ici, nĩ tũte kabagi gaka. Akĩnuma mũno akĩnjĩra nĩkĩo ngũtũra na thĩna. Ngĩma niĩ no mũtũra ndĩa na nda, niĩ ndiona tũkĩona wega. Akiuga atĩ ĩyo ngari yahĩtũka na ĩna thigari. Tũgĩthiĩ tũthiĩte tũthiĩte tũgĩthiĩ tũthiĩte tũthiĩte, tũgĩkinya ndaraca-inĩ ya Oldoni Sabuk. Tũgĩkora thigari cigĩte ngari ya borithi ũndũ ĩcetetwo mĩrango ĩhingũrĩtwo. Na ciĩna mĩcinga ciũrũmĩtie atĩa. Tũgĩũka tũkĩrutwo ngari-inĩ prrrr, tũkĩrutwo nĩ ndarĩ wa mbere kũrutwo. Tũkĩragwo tũgĩkome. Twakomithio thĩ rĩ, niĩ ndirĩ ndanyitwo rĩngĩ kĩũndũ ta kĩu ndirĩ ndona. Ona in fact ndionaga ta harĩ na mũtũrĩre ũngĩ, ndonaga nĩ mũico wakwa. Ndoragia kaĩ marĩgĩtũratha rĩ, nĩguo ndoragia. Rĩu tũkomete tũigithĩtio moko ũũ. Na previous day rĩ, ndatumĩtwo ndathondeketwo njuĩrĩ ngekĩrwo gel. Nĩwona njerũ na ngekĩrwo kanyamũ haha igũrũ, ngĩambĩrĩria gũtambũrũkia moko rĩu ngĩrutwo ngĩka ũguo. Ngĩrwo nĩ mũthigari nini unatoa nini unatoa, ngĩũka ngĩgucanio na nginya njuĩrĩ ĩyo ĩkĩmunyanio na nĩguo ĩkĩrĩ ruo Jeff. Ĩkĩmunyanio. Tũrĩ o hau tũkomithĩtio thĩ rĩ, AP magĩkinya. AP makinya rĩ, tũgĩkĩkuo tũkĩhũrahũragwo hanini. Ndereba witũ etagwo Ndico. Nake ndonire oyanĩirwo igũrũ ũguo nĩ thigari akĩboragwo. Ta kamũrigo. Oi, tũgĩtwarwo rĩu kũu Oldonyo Sabuk. Niĩ twahũrirwo, twahũrirwo. Mũthigari ũcio wa ũmwe wa AP etagwo Mwangi, akiuga mwĩna mũnyaka mũno mũtanacemania naniĩ, ona mũtirakua na ihenya. Tondũ nĩ angĩatũragire. Okay, gũgĩtuĩka twekwo thara search, nĩ twekirwo search. Mũtumia ũyũ wakwa Fred yakwa na nĩguo arĩ ũrũme ethugumĩire take. Nĩguo arĩ ũrũme. Nĩauma eke atĩ. Na nĩguo anumaga. Ngĩmwĩra na nĩguo ũrĩ ũrũme. Tũgĩgĩkuo, tũgĩkĩigwo kũu tũgĩte thigari cia Machakos nĩcio ciokire gũtũgĩra. Tũgĩthiĩ nginya kũndũ twahũragwo mbica, tũtamenya nginya nĩ nakũ iratwarwo. Niĩ upande wangu ndiamenyaga. Tũgĩtwarwo nginya kũndũ different. Nĩ mũtuĩkire criminals. Yes, criminal mũno. Twahũragwo nginya mbica na kũhũngwo o mũndũ rita rĩake. Tũgĩtwarwo igoti-inĩ, tũgĩikara 14 days, tũgĩtwarwo igoti-inĩ, tũgĩtwarwo rũmande rwa Machakos. Rwa Machakos. Twatwarwo rũmande rwa Machakos rĩ, ĩi Jeff, na tũikarĩte cero thikũ 14, tũroneka tarĩ hĩndĩ twanyitwo nĩ ũrĩa andũ a Machakos mahana kũhunyũka. Kamũrigo rĩ, karĩa gaka ndĩrĩa mũrarire mũgate rĩ, nĩ mũgateire kana mwanyitwo nako? Tũtinate, nĩ twanyitwo nako, gũtirĩ kĩndũ twatete. Kairĩtu nĩ gokire site na Ĩ, kaugĩte mbu mũno. Na gagĩkena mũno. Ĩ, kuona ndĩ waya ta ndio ha ũrona cini ya ũrĩa aici manyitagwo, rĩngĩ mũndũ nĩ ahũrirwo nĩ mob kana rĩngĩ mũndũ nĩ arathwo, ũrĩa andũ makoragwo marigicĩirie, andũ na makoragwo marigicĩirie, nĩguo twarigicĩirio. Rĩu inyuĩ mũrigicĩirio. Ĩ, ithuĩ twarĩ Rĩu we warĩ Ndarĩ hau ndi ũmwe. Njambazi sugu. Ĩ, ndarĩ njambazi for real. Ona twatwarwo Machakos rĩ, remand rĩ, nĩ twetigagĩrwo mũno tondũ twarĩ njambazi sugu. Tũikarĩte rĩ, nĩtwatukire tume na mũndũ bodi ya 100,000 na tũkiuma. Twauma rĩ, twathiaga gũcira kawaida. Mũthenya ũmwe tũgĩtunywo bodi. Twatunywo bodi, tũgĩcokio thĩinĩ. Tũthiĩte cira, tũgĩtunywo bodi. Hĩndĩ maumire inyuothe? Ĩĩ. Na hĩndĩ ĩno rĩ, kabiacara kanyu nĩ gacikĩte, tondũ angĩkorwo nĩ mwakĩheo bodi na kila mũndũ nĩoneka rĩ, nĩ mwarĩ na mbeca? Mbeca cia bodi mwaruta kũ? Tũtiarĩ na mbeca ta maka, Jeff. Ciaumire kũ? Tũtiarĩ. Niĩ nĩ mami warũgamĩrĩire na title yake ya mũgũnda. Mwatunywo bodi, mũikio thĩinĩ rĩngĩ? Twatunywo bodi, tũgĩtuĩka cira witũ nĩ stroke two. Rĩu nĩ kuga atĩa nĩ ũndũ wa mwĩrĩ? Robbery stroke two, robbery stroke two. Kũrĩ stroke one, kũrĩ violence, robbery with violence. Violence. Yes, tũgĩtuĩka cira witũ nĩ stroke two, tũgĩcokio thĩinĩ. Twatwarwo, tũgĩtuĩka tũtwarwo remand ya Machakos. Tũgĩtuĩka kũu tũtingĩrũgamĩrĩra, sisi ni wale wabaya, lazima tuende wapi? Lang'ata. Lang'ata. Tuko pamoja? Twatuĩka tũthiĩ Lang'ata, na hĩndĩ ĩyo niĩ, Jeff, niĩ nĩ niĩ nyina wa ciana ciakwa na nĩ niĩ ithe, niĩ ndirĩ na mũndũ ũmaroraga. Ciana ciakwa thaa icio ndathiĩ, ndacokio, ndatunywo bodi, cirarorwo nĩ my sister. Tũgĩtuĩka twatwarwo Lang'ata rũmande, gũtiarĩ na bodi hĩndĩ ĩyo. Hĩndĩ ĩyo stroke two ndiarĩ na bodi. Rĩu nĩ gũcira. Gũgĩtuĩka nĩ tũgwĩtwarwo Lang'ata, tũgĩhaicio ngari tũthiĩ Lang'ata. Nĩ ndarĩrire mũno nĩ tondũ wa ciana ciakwa, no Ngai tu, tondũ ndingiuga nĩ mũndũ ũtũmaga nginya mũndũ omĩrĩrie, nĩ Ngai ũteithagia mũndũ. Twatwarwo Lang'ata, Jeff, rĩ, rĩu kũrĩa nĩ kũru, tondũ ũrutithagio nguo ciothe, ũgekwo search, na ndũkanende gũthiĩ njera, Jeff. Na ũngĩkona mũndũ ũreka maũndũ mangĩmũtwara njera, mwarĩrie, na Ngai ateithie ciana citũ itikanathiĩ kũndũ kũu. Twatwarwo njera rĩ, ũraikarwo na gĩkuo gĩtagwo kũngũrũ gĩtheri, na rĩu gathurwa rĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ wĩtĩkĩrĩtio. Tũgĩkĩingĩrio kũrĩa. Tũtanaingĩrio harĩa mũrango-inĩ wa kũrĩa tũrĩthiaga gũkoma, tũrĩkomaga rĩ, madam ũmwe wa njera nĩ atwĩrire atĩrĩrĩ, na gũkũ mamenye nĩ kũhikanagio. Tũkĩmũria, kũhikania atĩa? Akiuga, wewe unakuwa bibi ya huyu ama yeye anakuwa bibi yako, hapa kuna wanaume. Ngiuga mũndũ agerie kũhutia, reke njuge ũrũme wakwa, na nĩ Ngai ũkoragwo ekĩte mũndũ maũndũ mangĩ nĩ mwega. Rĩu njambazi sugu no ũgũthiĩ kũrĩa kũruta ũrũme? Tamaka nĩ wega, Jeff, tondũ nĩ ũrũme ũcio nĩ wandeithirie. Twathiĩ twaingĩra rĩ, nĩ gũkoragwo na ũhoro wa fellowship hwaĩ-inĩ. Niĩ kũina ndigũkĩonio, kĩgoco ngũthiĩ na mbere nakĩo wega mũno. Au. Ũtukũ ũcio nginya moragie, mũgeni ũyũ rĩ? Bwana asifiwe. Ĩĩ. Njambazi nĩ thingi. Ĩĩ. Thinga. Ĩĩ, ngĩthiĩ na mbere na kĩgoco. After kĩndũ 4 days rĩ, ngĩambĩrĩria gũthoma maũndũ me kũu njera. Jeff, ũroiguaga nĩ kũrĩ mũthuri kana mũndũrũme akahikia mũndũrũme, nĩ ma, it is there. Ũraigua mũndũ mũhiki nĩ ahikia mũhiki, it is true, it is there. Na makĩria njera kwĩ Ngai mũingĩ mũno na kwĩ ngoma mũingĩ mũno kũndũ kũrĩa. Ngai nĩ ethagwo kũndũ kũrĩa na ngoma ekuo. Niĩ, Jeff, thutha wa thikũ 4 nĩ ndaremirwo nĩ kairĩtu kamwe. Tũkũrumwo. Ĩĩ, ndikuga ũrĩa kanjĩtire, ngĩenda gũkahũra thutha wa thikũ icio 4. 4. Yani ũrĩ o thĩinĩ na bado kichwa bado? Ndĩna ũkicwa, na nĩ wamenya mũndũ e thĩinĩ ũreciria ũhoro wa ciana ciaku. Rĩu nĩ ndĩramenya my sister rĩngĩ arathĩnĩka, ngĩenda gũkahũra. Gakũrumĩra ki? Okay, wakorwo ndũgwĩtũrĩra ĩĩ. Mĩhĩtũkanĩra mĩhĩtũkanĩre-inĩ rĩ, ngakĩthinĩkania, gakĩnjĩta ũrĩa kanjĩtire. Ngĩenda gũkahũra, mũtumia ũcio akiuga atĩrĩrĩ, woi mũnyitei, warũca ndũkamũgũthe, tondũ mũtumia ũcio nĩ akĩnjũĩ, na ngĩhana ta ngwĩtigĩrwo kũndũ kũrĩkũ, kũndũ kũrĩa, na ngĩikara. Na cira twathiaga kũndũ gwĩtagwo Machakos. Ũguo nĩ twakoragwo na advantage, nĩ twakoragwo na thimũ, nĩ twarĩaga rĩngĩ kĩndũ wega, twauma twaumaga rĩngĩ ũkahoya andũ mbeca wauma kũrĩa, in the process ya kuma Lang'ata gũthiĩ Machakos, nĩ ũrahoya andũ mbeca, kuma Machakos wĩ kũu thikũ icio wĩ kũu, nĩ twaigagwo rĩngĩ nginya thikũ inya, ona rĩngĩ twaninaga nginya wiki, even though nĩ macokire makĩrega gũtũigaga tũgacira tũcokithĩtio. Nĩ twahoyaga mbeca ithuĩ, tũtiarĩirwo nĩ thĩna kũu, tũtiũĩ twarĩirwo nĩ thĩna ũguo. Amba ũtigĩre hau. Ngũrie kĩũria gĩkĩ, ũhoro ũkonainie na ihiko, ihiko cia njera. Tondũ like a week ago, o channel-inĩ ĩno ya Kũrũria na ya Mũrũri TV, nĩ twĩrĩga gwĩka rũgano rwa mwanake waugaga ũrĩa nake arĩ njera ya kũrĩa Naivasha Maximum Prison, na agakorwo agĩtũhakikicĩra ũhoro ũcio wa ihiko cia arũme kwa arũme. Rũgano rũu rwĩ channel-inĩ itũ koguo mwĩroreri angĩkorwo no wende kwĩrorera rũgano rũu he mwanake tũrekĩte rũgano rwake akiuga ũrĩa ohetwo nĩ ũndũ wa kũigĩrĩrwo nĩ arĩpĩte mwana na ũrĩa athire agĩcemania na ihiko cia arũme kwa arũme njera. Ihiko cia hiki kwa hiki njera rĩ cihana atĩa? Ciĩkuo. O ta ũrĩa ũngĩkorwo na mũtumia waku, magakomaga nginya ũrĩrĩ ũmwe, magakinyaga nginya hĩndĩ ũrĩa mũthuri nĩ ararũĩrwo nĩ ahiki erĩ. Nĩwanyita? No nake ta rĩu kũu kũrĩa njera rĩ, nĩ kũrĩ nduka ciĩna canteen. I mean njera ciĩna canteen kũu, ũguo mũhiki ũyũ arĩgũragĩrwo nĩ mũndũrũme ũrĩkũ? No ta mũndũrũme wa kawaida ũrĩa akĩtaga mũndũ mũka. Na rĩu ahiki kwa ahiki, nĩũmenya arũme kwa arũme rĩ, ahiki kwa ahiki gũgũthiĩ atĩa tondũ warĩire thĩna ũrĩa ndĩ? Okay, upande wangu ndingĩhota gũtheria tondũ ndiũĩ ũrĩa magĩkaga, no nĩ nĩ njũĩ nĩ makomaga ũrĩrĩ ũmwe ona mũthenya. Andũ nĩ rĩngĩ mena kũu nja o marĩ toro. Rĩu ta rĩu ngwĩre atĩrĩrĩ, kũrĩa nĩ wathiĩ njera mwagĩa mũhiki na mũrata. Rĩu ti ũrata gũkorwo atĩ nĩ ũhiki, atĩ nĩ mũtumia kana mũthuri waku. Ũrata wa kawaida. Ta ũrĩa ta rĩu atĩ mũgĩkorwo mũrĩ mũtumia mũrata waku mũrĩaga story nake. Rĩrĩa mũgĩthiaga thakame ikamatania mũkeranaga kana ũkĩgwo nĩ wakwa. Na tũthiri twaku mũkaheana. Nĩ mũkaheanaga tũthiri. Ũrĩa mwĩnake angĩkorwo na mũrata wake rĩ, angĩkorwo nĩ mũtumia wa mũndũ rĩ, ndakũiguagĩra ũiru. Okay, ta rĩu arĩa makoragwo atĩrĩrĩ, nĩ mũhiki wa mũndũrũme ũrĩa no nĩ mũndũ mũka, nake mũndũ mũka ũrĩa mũndũrũme rĩ, nĩ aretha mũndũ mũka ũngĩ. Mũhiki ũrĩa wake na ũrĩa ũngĩ aretha makarũa, ndanona ũguo. Na ndanona magĩkicana niĩ. Ndanona nĩ arahũrĩra ũrĩa nguo kana ikarĩhwo andũ angĩ kũu makahũra nĩ mũndũrũme ũrĩa, ndakahũre nguo. Na kũmũrĩria ona ta rĩu mangĩ chance maharane na mũndũ, mũndũrũme ũcio nĩ egũka kũmũrĩria. We rĩ, Ndwahotire kũingĩrio box? Ndiaingĩririo no harĩ kĩhiki kĩetagwo ndama kĩanjĩraga ndĩ wakĩo, ngĩkĩra nĩ ngũkĩhũra na ũhoro ũcio ũgĩthira. Ũrũme ũcio wakwa nĩguo wandeithirie. Na mũthigari ũrĩa itangĩririkana ũrĩa ahana kana ũrĩa etagwo, ũcio nĩ atũteithirie mũno. Tondũ nĩ ũngĩathire kũrĩa wone nĩ wandwo nĩ mũndũ mũno, akũnyitĩre kana akũmenyithie maũndũ ũrĩa gũthiaga na mbere, kumbe ũcoke wĩkore kũndũ kũngĩ ũtangĩ expect. Ĩĩ, ũguo mũthigari ũcio nĩ atũteithirie. Koguo kĩndama wagĩkora kũrĩa gĩtiarĩ na mũndũ. Na nĩma kĩarĩ kĩa maũndũ macio ukweli, kĩarĩ kĩa maũndũ macio. Ĩĩ. Nĩguo ndĩrakũria kĩndama kũrĩa gĩtiarĩ na people. No menya no. No kĩarĩ kĩarĩ kĩmũthuri. No kĩarĩ. To gũkĩenda njerũ ta arũme. Ĩ mũrataguo. Ũcio ndarĩ na maũndũ macio. Wenda wenda ndarĩ na kĩndama kĩramwenda. Aca. Ndarĩ gũtirĩ mũndũ warĩ na maũndũ macio ithuothe. Lakini ni upande waku rĩ, niĩ ndarĩ na mũrigo wa kũhoya. We ndarĩ na shughuli. We shughuli ciake nĩ kwĩgana maũndũ make kĩ na mbeca iria tũronire ũrimũ ũcio nĩguo arĩ naguo na mĩikarĩre ona kũhoya ndoĩ mũhiki ũcio. Kũrĩa koguo nĩ mũkũheana story cia ithuĩ tũrokire gũkũ nĩ ũndũ wa kairĩtu Yes. tũrokire. Ĩĩ kũrĩa andũ maheanaga maũndũ mothe na ũngĩenda wega nginya ona hĩndĩ ĩrĩa mũkũ ta rĩu harĩ mũhiki twakoragwo nake wetagwo Jackie na twahingaga nake by the way Jackie, Jeff niĩ ndamenyeire njera kũhinga fasting dry itakũnyua kĩndũ kana kũrĩa nganina mũthenya ũmwe ndinarĩa na ndinanyua nginya maĩ nganina thikũ igĩrĩ nganina ona thikũ ithatũ ngahinga njera no harĩ mũhiki nginya twahoyaga nake no nĩ ahithaga maũndũ make nĩ mũndũ oragĩte no ndanjĩraga ma no no nĩ ndĩraria ma ona wĩkĩte Ngai nĩ arekagĩra mũndũ ona wĩkĩte Ngai nĩ arekagĩra mũndũ ũnyihe Ngai nĩ arekagĩra mũndũ rĩu thĩna nĩ ũhinga. Andũ nĩ maheanaga maũndũ mao, ona nĩ ũteithagio nginya ũkaheo advice cia ma cases. Yes. Nĩ njũĩ mũrori nĩ enda kũigua atĩrĩrĩ, gwathire atĩa? No rĩu naniĩ ngoragwo ndĩ haha ngĩthoma maũndũ merĩ matatũ, tondũ rĩu kũringana na ng'ano iria ngoretwo ngĩka cia andũ me njera rĩ, nyonaga nginya ta njũĩ ta njũĩ ũrĩa njera gũkoragwo kũhana. Ndũkanende. Nginya ta njũĩ street cia kũu, hihi tũmoi Avenue twa kũu ũguo, maũndũ ta macio ũguo. Na handũ ta haha ngakwĩra atĩrĩ, angĩkorwo wĩ hau mwĩroreri witũ na wĩna rũgano rwaku ũngĩenda gũkorwo ũgĩshare gũkũ kwa Mũrũri kana gwa Kũrũria TV, namba itũ ĩrĩ hau screen-inĩ, mĩhũre, na ũngĩmĩhũra wone tũtinoya nĩ tondũ rĩngĩ no tũkorwo tũkĩrĩ busy, twandĩkĩre ka message ũtwĩre ũrĩa ũrenda na nĩ tũgũcokia. Nĩ tũthiĩ na mbere. Rĩu rĩ, nĩ mũgũthiĩ igoti, tũtigĩrĩre nĩ mwathiĩ Machakos na cira ũga postpone mũgacoka. Ĩĩ, twathiĩ na mbere na gũcira, na ũhoro wa gũcira gũkũ rĩ, ona tũgĩthiĩ mũthenya wa mbere gũcira tũtiũĩ nĩ gũcira tũracira. Twathire tũgĩkora harĩ na mũthigari akiuga twarĩ ngari-inĩ, ngĩmũria, unanijua? Eh, nilikuona kwa hiyo gari na unajuaje mimi nilikuwa nimepewa lift? In fact ũguo nĩguo ndamũririe, akĩnjĩra we ndoĩ. Rĩu twauma kũrĩa, tondũ twamenyire nĩ hĩndĩ cira wambĩrĩrie, niĩ ndioĩ rĩ, cira nĩguo wĩtagwo hearing rĩ, niĩ ndioĩ rĩ, twathiĩ kũrĩa depending na andũ arĩa maikarĩte kũrĩa njera rĩ, tũkĩrĩkanĩra tũ state o ũguo ngwetire ũhoro wa lift ndikanagarũre nĩ ũndũ wa nginya harĩa mũico ha defense. Na in fact ũguo nĩguo ndaririe, na gũtirĩ mũndũ witũ wohirwo ona ũmwe. Niĩ defense yakwa ndarutire na ũhoro wĩgiĩ nĩ lift ndahetwo. Nake ndereba mũtiakĩmũikia thĩna-inĩ? Ndereba onake ta maka, tondũ arĩ ndereba wa gũkomborwo, onake augire nĩ ndereba. Amba ũtige auga atĩ nĩ ndereba, na nĩ inyuĩ mũkiuma atatũ gũtunya mũirĩtu ũyũ? No, Na nĩ inyuĩ mwanyitwo na kandi cia mũirĩtu ũyũ? Ĩĩ. Gwathiĩ atĩa? Augire nĩ ndereba. Auga nĩ ndereba rĩ, arabu kuria, I mean Jeff, ona ũngĩkorwo wĩkĩte ũndũ cira, ona ũngĩkorwo wĩkĩte ũndũ, Ngai nĩ akũheaga ũhotani angĩkorwo endete gũkũhe ũhotani. Tondũ harĩ mũthigari waugire akorire madam ũcio anyitĩte mbagi. Auga akorire anyitĩte mbagi rĩ, that means the time alimface alimpata na kitu kwa mkono, si ni kweli? Mbagi yake ĩrĩa atunyĩtwo. Ĩrĩa atunyanĩte. Mũthigari ũngĩ agĩũka o cira-inĩ akĩmũria atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mwanyitire rĩ, nĩ ndacarendire ĩ, nilisarenda hivi, angalia mikono, nilisarenda hivi ama hivi? Akasema hivi. Kwa hivyo hakuwa na kitu kwa, kwa kwa mkono. Umeelewa? Ĩ, mũcira namo maya nĩngĩ nĩ makĩgarũrũkaga obuthi, tondũ warĩ nginya mwĩna ma nĩ inyuĩ mũguma na kamũrigo kene. Nĩma, ona ibandĩ citũ ciarĩ kũu, ona thimũ citũ ibandĩ citũ ciakorwo nginya kũu igoti-inĩ. Twathiaga na tũtiarĩ aici marĩ ogĩ, tondũ twagĩthiaga nginya na ibandĩ. Oh, mũici mũgĩ ndathiaga na kĩbandĩ. Eh, ici nĩ ũndũ wa gũkĩhitha maũndũ. Ngwĩciria Njonjo wa Kamau wĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ũrakĩigua, mũici mũgĩ ndathiaga na kĩbandĩ, ko gĩkanahiũkĩrwo. Hey, okay. Rĩu rĩ, koguo nĩ mwathiĩ na nĩ mwatuĩka cira wanyu, nĩ mwatuĩka nĩ mwahotana. Mũgũkorwo mũikarĩte thĩinĩ kahinda kaigana atĩa? Okay, twaikarire mĩeri 9 na nuthu. Mĩeri 9 na nuthu. Ciana nĩ ciũkaga gũgũcerera njera? Ciana itingĩũka kũnjerera njera, tondũ ciana ciakwa nginya nĩ ciarutirwo Nairobi igĩtwarwo gĩcagi, ciikaraga na mami. Na kwĩ mamu wanyu? Ĩĩ. Ĩ nacio ciana cia mũtumia ũyũ mwĩ nake na mũthuri ũrĩa mwĩ nake? Ciana ciake nacio ciaroragwo nĩ mami wao. Inyuĩ mwĩrang'ata mũthuri ohetwo kũ? Arĩ Ndereba. Kamĩtĩ. Ndereba arĩ Kamĩtĩ? Ah, I'm sorry, arĩ Machakos. Arĩ Machakos? Yes. Koguo macemanagia igoti-inĩ? Ĩĩ. Mwakĩamba kũrania kũrĩa kwanyu kwĩna ngima kana? Ĩĩ, na tũkarĩa tũkahũna. Ng'ano ici cia njera rĩngĩ nĩ ikoragwo ciĩ cama. Rĩu rĩ, cira nĩ wathiĩ nĩ wathira? Cira nĩ wathirire, tondũ Ngai nake nĩ ateithirie. Mũirĩtu ũrĩa twacunyire ndokire igoti-inĩ, IO investigation officer ndokire igoti-inĩ, ũguo no thigari cia kawaida ciokire, ũguo nĩ hagire aira aiganu. Yes. Na rĩu we nĩ ũgwĩciria hihi mahoya marĩa na kũhinga kũrĩa wahingaga kũrĩa, Njambazi Sugu mahoya marĩa yahoyaga ĩ kũrĩa na kũhinga kũrĩa yahoyaga ĩ kũrĩa rĩ? Njĩtĩkĩtie nĩ Ngai. Nĩ Ngai. Nĩguo, nĩ Ngai. Ĩĩ. Tũthiĩ na mbere, wauma njera rĩ, maica megũgũtwara atĩa? Ndauma njera ndaumire 2011 kĩndũ mweri wa gatano. Niĩ ndauma njera ndiaikarire mũno. Twathiĩte na my sister handũ out, ngĩcemania na mũthuri ũngĩ twakoragwo nake kĩama, marĩ na friend yake, na friend ĩyo tũkĩheana namba ũguo, tũkĩheana ta tũkwendana ũguo, na tũgĩtuĩka nĩ twendana. Nĩ mũthuri mũtumia wake aikaraga gĩcagi. Na tũgĩtuĩka nĩ tũkwendana. Hĩndĩ ĩyo ndakomborete nyũmba handũ hetagwo Tushauriane. Kayole. Twendana na mũthuri ũcio rĩ, nake mũthuri ũcio nĩ mwega mũno. Tondũ nĩ atũmire ngamenya mũthuri na mũtumia ũrĩa maikaraga. Tondũ kwaria ma, ndiũĩ niĩ. Upande wangu sikuwa najua. Vile bibi na bwana wanafaa wakae, sikuwa najua. Alinifunza mambo mingi. But he was a very bad guy. Mũthuri ũcio ndendaga kũnyona ndĩ mũtheru, ndĩ smart. Au. Ũkĩoywo nĩ ũngĩ. Ehe. Ndendaga kũnyona ndĩ mũtheru. Tagwo wĩiru. Ĩĩ. Ndendaga kũnyona ngĩarĩrio nĩ mũndũ na nĩ arĩ na karabu. Jealousy. Ĩĩ. Insecurity. Rĩngĩ, ĩĩ. Ĩyo ĩraitwo insecurity tondũ ndĩrenda rĩrĩ. Ĩĩ. Nĩ akwendete ndarenda kũigua nĩ onwo nĩ mũndũ ũngĩ. Koguo ndangĩenda ũgĩthera makĩria ndũkoywo. Ĩĩ. Arabu na gũkanyangĩra nginya mbeca. Ona iria agĩte tũbeca tũnini. No nĩ ũraboco tondũ nĩ ndĩmwendire mũno. We arĩ good guy we. Na nginya tũbeca twakwa nĩ ndutire. Nginya tũbeca twakwa tũrĩa rĩngĩ nyuma natuo nĩ ndutire. Nĩ arĩ mburoti. Nĩ gwaka haraka nĩ ndutire. Ngamũikagia kĩndũ nĩwona ũguo. Nĩ amĩkire sure ndatigwo itarĩ kĩndũ. Ti mũthuri mũkĩgu. Nĩ mũthuri, no nĩ mũthuri wene. Na nĩ mwene na nĩ mũthuri wĩ ũiru mũno. Na Ngai ateithie andũ mũno. Athuri ene reke ngwĩre Jeff. Anyway, no ũgĩcemanie na ega hihi. Tondũ nĩ tũgĩtĩkĩrĩtio gũkĩhikia na kũhikania ndiũĩ. No Ngai nĩ ateithie andũ. 2012 tũgĩthiĩ handũ Eastleigh handũ twathiĩte gwetha handũ tũngĩiga kawĩra ka mĩtura. Nake? Ĩĩ. Twathire kũrĩ friend ĩngĩ yakwa, magĩtũra kamwega, tũgĩthiĩ handũ kĩrabu rĩu nĩ gũkĩnyua. Niĩ ndiũĩ ũrĩa eciririe kana onire ta ndĩrendwo kũu, andigire Eastleigh thaa inyanya cia ũtukũ. Andiga rĩ, arĩa makĩnyumagaria makĩnginyia handũ hetagwo Caltex. Ndĩ Caltex nĩguo ndahũrĩire mũndũ ũngĩ mũrata wakwa, mũrata witũ, warĩ mũrata witũ nginya nake, akĩngĩra. Angĩra ndainũka rĩ, na amenya ndĩkĩrĩ na kaũnjera fulani, nĩ ndoĩ pin yake, na nĩ ndoĩ ena mbia. Mũirĩtu ndandĩkĩte kĩrabu rĩ, nĩwe ndetire, ngĩmũhe pin, ngĩmũne ATM, ngĩmwĩra athiĩ arute ngiri twendi. Nĩwanyita? Mũirĩtu ndarutire. Nĩ arutire na akĩhenia itinauma. Mũthuri twathogothana twathogothana twathogothana, tondũ nginya rĩu ũhoro wa mbeca nĩ ikiumire. Anjũria niĩ ndamwĩrire ma ũguo ndĩrakwĩra ma. Ndamwĩrire nĩ niĩ njĩkire ũna tondũ niĩ ngwendaga ngwendaga gũthiĩ. Oire indo ciakwa akĩhingĩra nyũmba gwake mamĩrango agĩcinĩrĩra nĩgetha ndigathiĩ. Ngai. Wĩ thĩinĩ kana wĩ nja? Aca ndĩ nja. Agacinĩra indo ciakwa kũrĩa indo ciakwa cirĩ akahinga agacinĩrĩra mĩrango. Tondũ na ngĩthama kuma gwakwa nĩndathamire na indo ciakwa ngĩtwara gwake. Na no ndongereire ingĩ ndĩ kũu gwake. Watwara gwake na mũtumia? Mũtumia wake e gĩcagi. Oh, okay. Koguo we warĩ baby ya Nairobi? Na nĩ amuĩte gũikara na niĩ tiga nĩ nĩ Ngai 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 ndatemagĩrwo njĩra. Nĩ acokire tũkĩiguithania hanini no ndacokire ngĩũra kũu gwake. Ndora 2012 rĩ, ngĩcoka o niĩ rĩ, 2013 rĩ, ngĩcoka o kuo. Twatiganaga na mũthuri ũcio atĩrĩrĩ, nĩ twatigana nake ũmũthĩ thikũ igĩrĩ ithatũ twĩ nake. Harĩ kĩwendo kĩngĩ na itarĩ itoĩ kana nĩ kĩa Ngai kana nĩ gĩakũ niĩ ndiũĩ. Gĩkĩ kĩwendo. Ehe. Twatigana nake ũguo twambirie kũhũranĩra thimũ tũkĩrumanaga tuonanire. Haya, ngĩcoka rĩu ngĩthama biũ 2016 na ngiuga gũtirĩ kĩndũ gĩakwa gĩgacoka gwake. Kĩrĩa kĩrĩ gwake ndiganĩrwo nĩkĩo. Tondũ nĩ athuri aya marakaraga makamundia indo cia mũndũ. Rĩu 2013 rĩ, before 2010 rĩ, my sister nĩ ahũrĩire thimũ ndĩ Machakos. Na akĩnjĩra Uhuru nĩ aratwarwo Hague. Ngĩmũria nĩkĩ atĩ mena macira nĩ marũithirie mbara ciathire ciaikũrũkire. Ngĩgĩa na mũrigo wa kũhoyagĩra nginya Uhuru ndĩ njera ta tũyaine. Brother yaku. Ĩĩ, kũmũhoyagĩra. Yes. Na ngĩthondeka rwĩmbo. By the way, ona no nguonie nginya maratathi mau mahana ngima. Tondũ nĩ matarũrangĩtwo kũrĩa twĩ tũgĩkwo search. Thigari ikamatarũranga igĩteanagia. Nĩ ndũragia tũ pieces tũu tũmwe twa maratathi mau. Ndamũinagĩra rwĩmbo Ngai amũririkane. Twacoka rĩu twakiuma rĩ, 2013 githĩ tio matiakĩnyitanire na Ruto nĩgetha marũgame. Nĩ ndamathondekeire rwĩmbo marĩ erĩ. Na rwĩmbo rũu ngĩrũruta. Even though ndiarutire na njĩra njega, ndũĩ no kũrĩa ndakĩrindagwo nĩ arĩa makĩndongoragia. Mũthuri ũcio nĩ augire atĩ rwĩmbo rũrĩ harĩa TV-inĩ rũkĩina. Rũrĩa rĩ, rũtingĩkĩra harĩa. Rũngĩkĩra harĩa Uhuru nĩ akũndunya. Karwĩmbo rũu rwathiaga atĩa? Ta tũinĩre hanini. Oh, ndainaga ndainaga atĩrĩrĩ. Reke nyine. Mũtongoria umaga kwĩ Jehova na ndaumaga kwenda-inĩ kwa andũ. Mwathani Ngai niĩ nĩ ndagwĩta, ndahoya Ngai wendi waku ũhinge. Ririkana anake acio maririkane, maririkane ta Daudi wa Jesi. Rwathiaga ũguo. Esther ko ũtarĩ mũtwe mwega tondũ wa rĩrĩ, Thauti ĩyo njega ũguo nĩyo watwarĩte kũrĩa kwa kũu Jambazi Sugu tondũ Nĩ kwega tondũ nĩ harĩ o maũndũ ndathomire ona harĩ nginya rũngĩ ndathondekire nĩ tondũ wa arũme. Ma Jeff ũngĩthiĩ kwa sanjera cia arũme wone arũme ũrĩa makoragwo kana wone mahingũrĩirwo ũigue nginya ũraigua ta njũkĩ ihingũrĩirwo mwatũ kana igĩthiĩ mwatũ-inĩ ũraiga babu ũguo nĩguo arũme magambaga. Ona rwa arũme nĩ ndathondekire no ndirĩ ndĩrakĩhota kũruta nyĩmbo. Nĩ thondekete nyĩmbo nyingĩ no ndirĩ ndĩrahota gũgĩciruta no Ngai akĩrĩ o mwega. No agũkũhotithia. Nĩ gũkwagĩra. Rĩu Jeff mũthuri ũrĩa ndakiumire gwake nĩho tũgũcokaga na ũhoro ũgĩthira na ũgĩthira na ũgĩthira. Na mbere ngwĩre nĩ njendete Jesu twĩ ndũgũ. Ndinakwĩra ũguo, twĩ ndũgũ, na nĩ athiaga akĩndongoragia maũndũ-inĩ maingĩ maũndũ-inĩ maingĩ. Rĩu mũthuri ũcio gwake kuma biũ ndaumire 2017 na ngĩrĩkania na ngĩrĩkania handũ ndakinyĩte kwĩra Ngai teithia rĩu Ngai we mũthuri ũyũ amene arĩ we. Tondũ rĩ niĩ nĩ ndĩmwehereire no tũtirahota gũtigana tondũ gatirĩ handũ ndĩrathiĩ. Nake. Hagakinya handũ nginya kana gake gagakua, mũtumia akora mũciĩ, ageka maũndũ moru akauma gwake, ngamwarĩria ngamwĩra acoke, na wacoka niĩ gwaku ndũkanjigua. Mũtumia ũrĩa wake? Wake, na nĩ anjiguire, na agĩcoka na ngĩmatiga ũguo na ngĩrĩkania. Koguo mũtumia ũrĩa nĩ hakinyire handũ nginya akĩmenyaga nĩ harĩ Nĩ amenyire tondũ mũthuri ũyũ ndahithaga, nĩ arĩ na ũrũme mũingĩ mũno niĩ ndianyendete wendo ũhana atĩa, ndiũĩ nĩ atĩa, no nĩ mũthuri nĩ athuri arĩa me ũiru, ndangĩenda ũkorwo na tũbeca twaku. Kana wĩna ũndũ waku nĩ ũikare area ya harĩa arakũ monitor ona nĩ agũtũmagĩra nginya andũ makũ monitor nĩ wa mũthemba ũcio. Ngai aromũrathima. Ũndũ ũmwe ũrangenia Esther nawe nĩ atĩrĩrĩ, tũgĩthoma he, he msemo tweragwo nĩ mwarimũ, mũgara muue na haki umpe. Kaingĩ rĩrĩa ndakorwo ngĩka ng'ano nyingĩ ta ici rĩ, ũiguaga atumia aingĩ ndarenda kũ recognize mũthuri wake arĩ mwega ona hanini. We nĩ ũrauga Harĩa mũthuri arĩ mwega, ũkauga haha arĩ mwega. Na harĩa arĩ mũru, nĩ ũrahahutia ũkauga arĩ mũru. Oho ngacoka ngathoma tũmaũndũ twĩrĩ tũtatũ, na no nyende kwĩra mwĩroreri, mwĩroreri wakwa, ũngĩkanakorwo in a relationship ũrĩa ndathoma na rũgano rwa Esther, tũtirĩ tũrarũrĩkia no tũgũthiĩ na mbere. Ũngĩkanakorwo in a relationship, make sure relationship ĩyo ndũnauma ona wendo tu. Ndũrauma na gwĩtwo baby, ndũrauma na kwĩrwo nĩngwendete, na ndũrauma na bado na kũhũrwo makobi na kĩ. Make sure nĩ wathoma kaũndũ. Tondũ nĩwaigua relationship inĩ cia Esther nĩũraigua atĩrĩrĩ, nĩ athomaga tũmaũndũ twĩrĩ tũtatũ, nĩ athomire ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũikara kĩmũciĩ harĩ mũthuri ũyũ, nĩ athomire tũmaũndũ tũingĩ tũingĩ tũmũteithĩtie thutha-inĩ ũyũ. We hihi waingĩra relationship inĩ ciaku rĩ, umaga na chipo na ngũkũ kana nĩ ũthomaga maũndũ merĩ matatũ? Esther, nĩ tũthiĩ na mbere. 2017 nĩ weherera. Rĩu nĩ ndeherera mũthuri ũrĩa. Kabisa. Na ndera Ngai andeithie. Ndũĩ no anginyũkithĩtie ikinya. Ta rĩu ndaikara rĩngĩ nginya gwake itakũrĩha nyũmba. No mũico mũico nĩgetha nyume gwake biũ rĩ, ndekomboragĩra nyũmba yakwa yarĩ kando no ndakomaga o gwake. Nyũmba yakwa yarĩ kando tondũ ndaugĩte gwake ndigacokia kĩndũ tondũ nĩ athuri arĩa mamundagia indo. Nĩ wa mũthemba ũcio. Nĩ andũ arĩa mamundagia kĩndũ kĩa mũndũ. Na ngiuma ndambia gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre wakwa, kũrera ciana ciakwa kawaida o ngĩ my first born hĩndĩ ĩyo nĩ akoretwo arĩkĩtie form four ngiuma kũu. Rĩu ndĩna second born arĩ o secondary, arĩkia rĩu tũtarĩ na mũthuri ũcio. Na rĩu last born wakwa agĩthiaga na mbere na cukuru, nĩ ndakoretwo ndamũtwara cukuru Mũrang'a ĩtagwo Kĩangũnyi, ngĩcoka ngĩmũruta, nĩ mathĩna marĩa akĩonaga nakũu ngĩmũrehe Lakewood. Athiĩ ũguo arĩkĩria eight harĩa class eight harĩa ndaikaraga, o ngĩhacoraga mũhũcũrĩre wa kawaida, kũ hook kana ndona kĩndũ ingĩrĩa, no nyone nginya ka property na no nyendie, ũguo that is my life ũguo nĩguo njikaraga. No nyendie ka property no hook kana nyendie rĩu ta mĩtũngi ĩngĩ nyendagia Jeff. Ndathiĩ na mbere ũguo, ndang'ang'ana kĩmũtũrĩre, niĩ ta maka Jeff onakorwo ndirĩ ndakorwo na cia kũiga. No nĩ ndahotaga ona mwana angĩtuĩka nĩ ekũingatwo nĩ nguona 3000 4 neane. Hagakinya rĩu handũ niĩ ndithiĩ bara na mbakũri kũhoya, ngeciria nginya kana no ngĩthiĩ nginya ũmaraya. Nĩ mathĩna marĩa makorire mũndũ kana maũndũ marĩa makorire mũndũ, tondũ wageria gũkinyũkia ndũrĩ hĩndĩ ũrĩhota. Niĩ ngwĩre ma Jeff na nĩ ngũkiugĩra haha tu, hau nginyĩte nĩ nyonete maũndũ maingĩ na nĩ thumbũkĩte mũno. Ngakinya handũ my friend ũngĩ wĩho akanjĩra arutaga wĩra wa ũmaraya. My friend ũcio akĩndwara, andwara ti ndeto cia tene. Mũthenya ũrĩa ndwarire rĩ, ngĩra Ngai ririkana twĩ ndũgũ, ndĩ mwana waku, ndĩ mũruti waku wa wĩra, njaragia ũhoro waku Ngai. Na rĩu Mwathani haha nĩho niĩ ngerete. Andwara rĩ, ũndũ ũcio nĩ ũtũmĩte nginya ngorwo ngĩrĩra mũno, ona rĩmwe ngakira o ũguo, ndatua nĩ kũhoya nginya ngakira, ngera Ngai nĩ thengiũ, tondũ nĩ anjũĩ na marĩtwa makwa. Na ngacokia ngatho nĩ kũmenya ma nĩ ma mbeũ ya Ngai ndĩũraga Jeff. Niĩ ndatwarwo ũmaraya mũthenya ũrĩa ndatwarirwo, ma Jeff ti tene, nĩ kĩndũ wiki ta igĩrĩ. Ndatwarwo rĩ, mũthenya ũrĩa ndatwarirwo rĩ, ndathiĩ kuo. Niĩ njikarĩte rĩu akĩnjĩria andũ na akanjĩra atĩrĩrĩ, ndungata ya Ngai, ko ũtangĩhoyagĩra ĩ, hoyaga tu ĩ, niĩ ndingĩenda, ngĩmwĩra rĩu nĩ ngũthiĩ tondũ wa rĩrĩ, gũtingĩtuĩka we ũrĩthiaga, ũgoka ũkaheaga kĩndũ gĩa kũrĩa, na wathiĩ gwĩka ũna na ũna, na niĩ ona hana o ũguo. Ngĩmwĩra niĩ nĩ ngũthiĩ, akanjĩra ndũikare ma ndũhoyagĩre tu ndirĩheaga gĩcunjĩ, akanjĩra ũguo tarĩ itherũ. Niĩ nĩ ndathire, mũthenya wa mbere rĩ, ndonire kanda twathomaga nayo primary ngĩmĩarĩria tondũ nĩ ndamĩona ngĩtuĩkĩra ngĩcoka ngiuga kaĩ onake rĩngĩ akĩte gũka gũkũ na ndĩrathiĩ rĩu kũndũ kũrĩa andũ meyendagia nĩkuo ndĩrathiĩte Tuonana nake akĩngũrĩra soda tũkĩaragia akĩhe ngiri. Madam ũyũ rĩ, akĩonana na mũndũ ũrĩa monanire nake na akĩ introduce kũrĩ mũndũ ũcio. Na tũkĩrĩanĩra na tũkĩnyuanĩra nao, mũndũ ũcio akĩhe ngiri. Nĩwona niĩ mũthenya ũcio ndainũkire na ngiri igĩrĩ. Tũgĩikara mũthenya ũyũ ũngĩ ndathiĩ, niĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩnjarĩria. No njarĩrio no ngeithio no gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Ngĩikara ngĩcoka rĩngĩ mũthenya ũngĩ niĩ thiĩte thikũ inya, gũtirĩ mũndũ ũngĩnjarĩria. Nĩ ngwarĩrio ũguo tũkarĩkanĩra, arabu na rĩu nĩwamenya ciũria ngwamba kũria ũrĩa gũthiaga atĩa na atĩa nĩwanyita? Na agakĩnjĩra ũrĩa gũgĩthiaga. Niĩ ndacokire nyũmba gwakwa gũkũ twĩ nawe, ngĩra Ngai nĩma ndĩ mwana waku, na ndwĩtĩkĩrĩte niĩ ndĩtukanie. Na rĩu ngũikara ta ũrĩa we ũkwenda, we nĩwe ũkũnyonia njĩra. Na nĩgetha nginye nĩ gũthiĩ hau ũguo thiĩte rĩ, Jeff nyũmba ĩno ndikarĩte ndĩna wiki igĩrĩ, ndokire gũkũ mweri ikũmi. Nyũmba ĩrĩa ndĩraumire nĩ kũingatwo ndĩraingatirwo, reke njuge ũguo. Twarĩhagio nĩ mwene, agĩũka akĩrehe caretaker kana agent. Nĩ ndamũrĩhire mweri wa mbere ũrĩa okire, ngĩcoka ma ngĩremererwo biũ, ndatua kũmwarĩria kũngũma nĩ angiragĩrĩria we, agacoka akĩngũma akĩnjĩra nyume, ngĩmwĩra ndingĩona mbeca no thiĩ na mbere na kũrĩha, akĩnjĩra aca, so itabidi nihame. Rĩu mũndũ ũrĩa ndwaragĩra mĩtũngi rĩ, ndamũhenirie he handũ hena mĩtũngi, ĩkauma mũthenya fulani na ĩkauma ĩ mĩingĩ, tũrĩhe kĩndũ 15,000 ĩ, nĩgetha tũige, ũguo nĩguo ndamũhenirie. Niĩ negera mbeca, ta rĩu ona ingĩtua kuona mĩtũngi ona ũmũthĩ tondũ nyonaga, ndona ngamũhũrĩra thimũ ngamwĩra ndona mĩtũngi ikũmi, mĩtũngi twendi, akandũmĩra mbeca ciakwa cia mbei ĩrĩa agũraga nayo, ũguo ngagũra ngatigwo na bainda yakwa. Nĩwona thaa ici ndingĩhota kũmwĩtia, nĩ ũndũ wa ĩrĩa. Rĩu hau nĩho nginyĩte na nĩho nginyĩtio nĩ mũtũrĩre. Ndĩna my first born, nĩ arutaga wĩra taũni no nĩ wĩra no kũ hustle nĩ kwenje akoragwo handũ kĩnyũthi-inĩ taũni, na nĩ ndĩ ka my grandson karĩa akoragwo nako, nĩ ndĩ my second born is a son, na harĩ handũ akĩnjĩra nĩ athiaga agakua makuaga ngũ, but ananiambiaga mum ni risk lakini nitaenda. Obvious ithuĩ ndũkĩũĩ imwana ũrĩa cigũkoragwo ihana. Okay ndakĩrĩ wũici-inĩ nĩ mwega, no ndarĩkia gũkĩnyua rĩngĩ indo icio rĩngĩ makĩnyua hi ndũngĩkĩmenya. No nĩ athiaga agĩkua rĩngĩ ngũ nĩguo anjĩrire, wiki rĩngĩ maita merĩ kana matatũ. Ona nyũmba yake nĩ aremirwo nĩ kũrĩhaga. Ngĩmwĩra oke akomage kũndũ kũrĩkũ? Kũndũ ona indo ciake harĩa irĩ, cirĩ handũ nja. Ona gĩkĩ gĩtĩ nĩ gĩake tondũ akuĩte ndamũhete ĩceti ici ikĩaga kũiganĩra ngĩikara nacio cirĩ igĩrĩ. Ena mĩaka igana? Ena 20, 22, 23. 23? Yes. Ĩ your first born ena? 26. 26? Yes. Ah, ndĩrarigwo nĩ ũndũ wa rĩrĩ. One thing Esther ndakũrora rĩ, ah, nĩ ndarĩkia kũ realize we wĩ mbeũ ya Ngai. Amen. You are prayerful. Yes. Aigua? Thahabu ĩrĩa njega ĩgeragio na mwaki. Nĩguo. Ngai nĩ akũgereirie maũndũ na ũgakorwo no aragũ protect. Tamaka. Nĩ ũingĩrĩte mwaki-inĩ na ũkaga kũhĩa. Nĩguo? Ndĩrarigwo nĩ ũndũ wa harĩa hangĩkorwo hena mũndũ ũngĩkorwo ena opportunity ya wĩra, akũhere ciana ciaku chance ya kũruta wĩra. Na oho njikie challenge kũrĩ andũ arĩa ahonoku. Mwĩroreri niĩ njĩkaga ng'ano ici o ngĩthomaga. Ona tũkĩheaga Esther kĩande gĩa kũrĩra, ngĩrora maitho ma Esther maihũrĩte maithori. No tũkĩheaga Esther ona kĩande gĩa kũrĩra, tũkĩmenyaga ũrĩa tũngĩmũteithia. Ũgakoragwo ũgĩthoma maũndũ merĩ kana matatũ. Esther nĩ mũhoi Ngai na nĩ mwĩtigĩri Ngai. Ndathoma atĩrĩrĩ, Esther ona arĩ mũhoi Ngai ũguo-rĩ, hatirĩ mũndũ wa kanitha ũkĩte kũrũgama nake. Arata arĩa matetĩkĩtie ũhoro wa ũkanitha no matuĩkaga ũteithio kũrĩ Esther, nĩo mamũrutagĩra mĩrandi, ũka tũthiĩ tũkahũre ũmaraya, ũka twĩke ũũ. No athiĩ o kũu mahoya ma Ngai no mamũrutaga kũu na makamũtirĩra. Ngaikia challenge kũrĩ Akristiano. Twĩna Akristiano atumia ahonoku, arũgamu, a rika rĩa Esther, mangĩhota gũtũnyitĩra Esther guoko. Ona no mage kũmũhe mbeca, no mamwĩre Esther, niĩ ndokaga haha na ti ũmaraya hũraga, nyendagia nguo kana njĩkaga ũũ, ũka ngwenyũrĩre haha wĩkage ũũ na ũũ na ũũ, ahote kũrera ciana ciake na ahote gũthomithia ciana ciake na ahote kwĩrĩhĩra rent. Esther, rĩrĩa tũtakũingĩrĩte kamera-inĩ ĩno nĩ akũnjĩte akanjĩra nyũmba ĩno ndarĩhĩte, na agakorwo akĩndaria maũndũ maingĩ biũ, na nĩguo njimũrire reke twambe twĩke rũgano, macio mangĩ nĩtũkwaria baadaye. Esther nĩ mũtumia wĩna maithori, ona muona tũgĩtheka rũgano-inĩ rũu, Esther nĩ mũtumia wĩna maithori na mũtumia ũrabatara ũteithio. Nĩ gĩkeno kĩa mũciari o wothe akĩona mwana wake agĩteithĩka kana akĩrũgama ena maũndũ manene kana akĩhota gũkorwo akĩrera ciana ciake kana agĩtuĩka wa kũmũ support arĩ ta mwana wake. Gũtirĩ mũciari ũngĩkorwo wĩ mũkenu akĩona nginya ciana iria arerete na igakĩria mĩaka makĩria ya kĩbaũ ciĩna mawĩra no bado no icokire harĩ we kũmũtegemeera. Nĩguo Esther? Nĩguo. Nĩguo? Rĩu Esther rĩ, twĩna mwĩroreri witũ harĩa. Ĩĩ. Nĩaigua rũgendo rwaku, thabarĩ yaku, maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũkĩgera, nguruhanio cia wendo na maũndũ maingĩ maritũ mũno ma wendo. Nĩguo? Nĩ atĩa ũngĩenda mwĩroreri witũ agũteithie? Mbere nĩ mahoya mũno, tondũ mahoya nĩ mega, nĩ mambũrĩkaga maũndũ maingĩ. No nyende gũtirĩrwo mwena wĩgiĩ ciana, ona nginya niĩ tondũ korwo ndĩna capital yakwa yakwa, ndĩna experience ya wĩra, ndirĩ mũgũta, ndĩna experience ya wĩra. No rĩu rĩ, ona mũndũ ũrĩa tũngĩrutithania nake wĩra nona ndĩmũkwarũcĩte even though hajajua ukweli mpaka sahi ndoĩ ma kana indo icio nĩ ikaga kuma rĩngĩ tondũ ndĩrathire ndĩra postpone ningĩ njuge nĩ Saturday no no ndingĩmwĩtia mbeca njĩke ũndũ rĩu. Nĩ mbeca ta cigana ũguo? Okay, ta rĩu mĩtũngi ĩyo rĩ, ti mbeca atĩ nyingĩ nyonaga, no nyone rĩngĩ matano, no nyone ta rĩu mĩtũngi rĩngĩ ngũraga ngagũra, kũrĩ kũndũ ndĩũgũraga 250, kũrĩ kũndũ ndĩũgũraga 200, ndagũra 200 nĩ nguona 100, ndagũra 250 nĩ nguona 50. Kũ depend aga na ndamĩona ĩigana atĩa, ũingĩ wayo, ũingĩ wayo ingĩmĩona ĩrĩ mĩingĩ, noguo ngũkorwo ndĩna mbeca nyingĩ. No nyonaga nginya ĩtatũ nginya ĩtano, no nĩ ngĩraga Ngai nĩ wega tondũ kũrĩ andũ matagĩkoragwo nginya na kĩndũ. No thaa ici ona kĩ, ona atĩa ndingĩhota tondũ ndingĩhota kũmwĩtia mbeca nĩ ũndũ wa iria. Na mbeca ciake ti kwananga wanangire, ti Aca, kũingĩra waingĩrie maũndũ-inĩ aca. moru. Jeff, nginya no gũkorwo gũkĩbatarania nginya ũndũ mũciĩ. Ta rĩu Jeff upande wangu rĩu ti ningĩ mũkũrũ tondũ my brother nĩ akuire. Nĩ hagĩaga na ũndũ kũrendekana wĩkwo mũciĩ kana ũrĩa ingĩnyitĩrĩra mũciari, ma Jeff ndihotaga. O ũrĩa itamenyaga nĩkĩ gĩthiaga na mbere. No understand? Kana ona ũndũ ũracemanio nginya wa kĩbamĩrĩ, niĩ ndihotaga. Ta rĩu ona mwana thaa ici ũyũ wĩ nyũmba, ona ndiaga athiĩ nakĩ, ndĩna thirĩ mũnene biũ cukuru biũ. Na thukuru nĩ kũhingũrwo ĩrahingũrwo. Nĩ hingũre already Nĩ supposed cigĩte gũkorwo agĩcoka rũciũ. Ndirĩ mbere kana thutha, ona ndiũĩ agũcoka na kĩ. Ekĩra Arathire form 4, ndiũĩ thukuru ĩrĩkũ ũrĩa athomagĩra. Ndĩna thirĩ wa ngiri kĩndũ, 9,000 na kĩndũ, na no nginya ngĩre indo iria cia thukuru nĩgetha register form 4. Yani ngirĩte ũguo, niĩ njetereirio Ngai. Ngai nowe ndĩhokete. Mwĩroreri, niĩ ndiũĩ ingĩkwarĩria atĩa, no nĩ njũĩ harĩ andũ arĩa marerorera, he mũndũ ũrauga ũcio nĩ rika rĩa mũrũ wa maitũ kana mwarĩ wa maitũ, na harĩ ũrauga ũcio nĩ rika rĩa mami witũ, na harĩ nĩ njũĩ ũrauga ũcio nĩ my younger sister kana my old sister. Niĩ ndingĩkwarĩria atĩa, mũtumia ũyũ no ende gũkorwo ena mũrata mwerũ, na mũrata marĩhoyanagĩra nake, tondũ no aigua atĩrĩrĩ, Mũgĩkũyũ augaga kũrĩa kwĩ mwaki gũtirĩ nyama. Kĩndũ kĩmwe ndamba ndamenya nĩ atĩ faith ya Esther ĩhana ĩngĩ ya mũtumia tũrekĩte rũgano rwake wĩtagwo Anna, ũrĩa ũkũinĩire gĩkombe, atĩ faith yake ĩ igũrũ mũno. Mahoya make no mahote kũrũgamia maũndũ na mahote gwĩka gũtũma maũndũ mekĩke. No Esther nĩ arabatara mũndũ wa kũ jump start, kũ jump start maica make. No korwo ũkwamĩte wĩna mbia na maũndũ maku matirathiĩ wega, Esther no mũtuĩke a kũnyitana nake na mũhoyanĩre na mũtuĩke a kũrutithania nake biacara. Esther ena ciana, no ende mũirĩtu wake acoke thukuru, atuĩke wa kũ register nginya kĩgeranio kĩa form 4. No korwo ciana ciaku nĩ irathoma, niĩ ndiũĩ, no ndiũĩ thikũ ici ng'ano iria cirangora, nĩ njũĩ nĩ Ngai ũkoretwo agĩthondeka gacĩra nĩgetha tũtuĩke a gũkorwo tũkĩũmanĩrĩria rũgendo rũrũ. Mwĩroreri wakwa, ndikwenda gũcoka mũno harĩ Esther. Niĩ ngwenda o Esther atũhe namba yake ya thimũ. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũkorwo ũkĩaranĩria na Esther, no ũmwarĩrie na namba ĩyo ya thimũ. Angĩkorwo nĩ ũkũigua no ũhote kũmũ support in any way possible, no ngũcokerie ngatho mũno. Na oho nĩgetha njoke njarĩrie airĩtu na tũtuĩke a kũrĩkia rũgano rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Esther, he andũ aya namba yaku ya thimũ. Namba ndĩ na 0726 788 156, na nĩ ndĩ ĩngĩ kana ikarĩ o ĩyo? Mahe namba ĩrĩa ya M-Pesa ĩrĩa tu ũramenya atĩrĩrĩ, ĩna WhatsApp. Ĩyo tũhe na WhatsApp. Ona thimũ ya WhatsApp ndirĩ, Jeff. Ndũrĩ thimũ nginya ya WhatsApp? Ĩĩ. Na nĩkĩ Esther, anga riri wa Ngai nĩ ũkĩugĩte tondũ wa rĩrĩ, ndũhana. Haya, okay, mahe namba ya thimũ. Nĩ wega ũguo ndũrĩ na WhatsApp. Mahe o ĩyo. Githĩ ndĩrĩ na M-Pesa? Ĩĩ. Mahe ĩyo. 0726 788 156. Ĩĩ. Ĩyo nĩyo namba ya Esther. Na nĩ ngwenda airĩtu arĩa mũreyũkĩrĩria thaa ici arĩa nini, nĩ ngwenda mũthiĩ mũgĩthomaga na ng'ano ici tũkoretwo tũkĩmũrehera, tondũ ndĩ tũmaũndũ ndĩrathiĩ ngĩthomaga. Rĩrĩa tũrarĩ kwa Bishop Kĩama, nĩ araririe na arauga ũhoro wa airĩtu arĩa moyaga athuri ene kana arĩa mategemeagĩra athuri ene. Ũkamenya mũndũ ũcio na mũtumia nĩ mwaigua nginya rũgano rwa Esther. Mũndũ wene nĩ wene. Caria mũndũ mwake maica nake kana nĩ ũgatigwo ũkĩrira. Nĩ ngwenda mũno na no nyende mũno korwo mũndũ agaga gũthikĩrĩria ng'ano ici, ũkauma oro ũguo. Ũgatuĩka wa gwĩtĩkĩra gũthoma na ng'ano ici tũrakũrehera. Ithuĩ no ciende tũmaheaga cia kũrĩrĩra na tũgathoma maũndũ merĩ kana matatũ. Nĩ ũndũ ũcio, ĩyo nĩyo namba ya Esther nĩ amũhe. Rũgama na Esther ũrĩa Ngai agũgũteithia, kana nĩ kĩmahoya, rũgama na Esther. Na Esther nake nĩ njũĩ angĩgatuĩka wa kũ receive kĩndũ kuma kũrĩ we, no arĩkũhoyagĩra na akera Ngai nĩ thengiũ. Kuma kwa Mũrori TV, ngetwo Mwangi wa Mũthoni, manyenda mũno makanjĩta Jefasi. Mwena ũrĩa ũngĩ wa Kũrũria TV twĩna Njonjo wa Kamau, na tũgakwĩra atĩrĩrĩ, Mũrori no kũrũria ĩrarũria. Nĩ ũndũ ũcio nginya mũthenya ũngĩ, Ngai wa muoyo amũrathime. Kaa tu hivyo venye umekaa, angalie Jeff na huzuni. Oh, Tumeanza siwezi.